Nĩgetha tũtongorie, ũtũbundithie wendo waku Awa, tondũ ũguo noguo tũngĩrirĩria gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ nĩ gũtũgomanithia thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tondũ nĩ tũkũnyoteire Awa, na o ta ũrĩa thwariga inyotagĩra mũthamaki maĩ ma kũnyua gĩthima-inĩ werũ-inĩ, ũguo nĩguo ngoro citũ ikũnyoteire na ikwĩrirĩirie. Fill our heart, O God, tondũ nĩ tũgwetereire mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Watũgomithania hena gĩtũmi Awa, nĩ ndahoya ta ũrĩa ũtũraga muoyo, gĩtũmi kĩu ũrokĩguũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, ndagũthaitha, tũgĩkũhoya, tũgĩgũthathaiya, ona tũgĩkũgoca Mwathani, meri na mahoya ma ngoro citũ, nĩ wamũkĩra igongona ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Awa, nĩ tũgũkũgoca twĩtĩkĩtie atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Tũgũgũthathaiya twĩtĩkĩtie Mwathani ũkoragwo akuo kwĩ hamwe na ithuĩ. Tũkuoyũkua Mwathani twĩtĩkĩtie atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtungatĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Rĩu tũkĩambĩrĩria service nĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani, wĩgocithie na ithuĩ na wa ũtwĩkĩre ũrĩa mũndũ Mwathani atangĩhota gũtwĩkĩra. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twagweterera Mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ karibu sana, mũreharĩrĩrie kũgoca Mwathani, tondũ nĩ mahinda ma kũgoca. Mwĩra nĩ kũgoca Mwathani, na Ngai atũmbire tũmũgocage. Uo twaiga nĩ kũrũga, ũgetĩkĩra gwĩka atĩa? Tukisema ni kucheza, unachezea Mungu. Bwana asifiwe. Ni vizuri kufahamu tuko mahali hapa kwa sababu ya Mungu wetu, na Ngai ũcio tũkire gũcemania nake, nake nĩ mwĩhokeku wa gũcemania na andũ ake akorwo nĩ tũkwĩharĩrĩria. Amen. Shangwe na vigeregere. Goca Ngai. Haya, twende hivi. Goca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki. Agĩrĩire kũgocwo. Mwathani akumio. Kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo ma nĩ kĩgoce rĩtwa rĩake. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Hallelujah. Rĩu tũrenda kũrũgarũga. Tũrocike kũrũgarũga. Mwĩre he free space. Tondũ no mũhaka ndũngĩre Ngai wakwa. Amen. Haya turuke kwa Yesu. Haya turuke kwa Yesu. Haya tuende. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo, ona niĩ kũinamĩrĩrwo, Tondũ we wĩ Jehova ndũũre. Na niĩ nĩngiraga. Wake nĩ wa tene na tene. Ũyũ nĩwe warĩ kuo, nĩwe wĩ kuo, na nĩwe atũũraga tene na tene. Rekei tũmũthathaiye. Ambararia moko maku rĩu, ambĩrĩria gũtambũra Ngai ũyũ. Ngai ũyũ nĩ wema, ũyũ nĩ mwĩhoko, ũyũ nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Arĩa othe mamũtĩaga, nĩ atũũraga atĩanaga nao. Etagwo Ngai kĩhoti, etagwo Ngai mũnene, gũtirĩ ũndũ ũmũgĩtagĩra hinya. Ũyũ nĩwe wombire na hinya wa kiugo gĩake, atekũhũthĩra kĩndũ. Worship the Lord. He is worthy. He is faithful. Ũhoti nĩ wake, hinya nĩ wake. Etagwo kuuga na gwĩka, gũtirĩ ũndũ ũmũgĩtagĩra hinya. Ithuĩ tũrĩ ake na ũruru wake kwĩrĩithĩria. Worship him. Ambararia Ngai ũyũ, tĩa Ngai ũyũ, ũyũ wetagwo Jireh, ũrĩa twega, ũyũ wetagwo Raba, nĩwe atũhonagia. Worship him. You are worthy. You are faithful. Rekabagana. Iandererebosa. Nĩtwagũtĩa. Twoiga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũcio twendagĩra maũndũ mega. You are God. You are God by yourself. You never share your glory with any man. Wendo wa gũkerera, wendo wa gũtara, we nĩwe mwene ũtaro. Nĩtwagũthathaiya. We are here for you, Jesus. We bless you. We worship you. Ngoro yakwa nĩkũnyoteire, ngoro yakwa nĩkũnyoteire, ngoro yakwa nĩkũnyoteire, torĩa thwariga nyotagĩra maĩ. Ngoro yakwa nĩkũnyoteire, ngoro yakwa nĩkũnyoteire, ngoro yakwa nĩkũnyoteire, torĩa thwariga nyotagĩra maĩ. Ngoro yakwa nĩkũnyoteire, ngoro yakwa Akoretwo na ithuĩ kĩrĩma-inĩ gĩake gĩa thikũ mũgwanja. Ngai aikarĩte mwĩhokeku. Mwathani, nĩ twagũthathaiya. Jehova, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, twagũtambũra we Ngai witũ, we mwĩhoko witũ, hinya witũ, we Jehova ũtariganĩirwo nĩ ithuĩ, ũtatũthũrĩte tume kanua-inĩ gaku. Ngai, guoko gwaku Jehova nĩkuo gũtũkuĩte. We nĩwe ũtũrehete kinya haha. Nĩ wega waku Mwathani ũtũiganĩte, nĩ tha ciaku Jehova mũnene wa ita. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtambũra. Araika igũrũ magĩkũgoca, ona ithuĩ nĩwe twathathaiya, mũnene wa Isiraeli. Ciũmbe ciothe Mwathani igĩkũinamĩrĩra, ona ithuĩ nĩwe twainamĩrĩra. Ngai wa kĩrĩkanĩro, kanitha ũgĩkũgoca na mana roho, ona ithuĩ Ngai we nĩwe twainamĩrĩra. Twakararia mĩhianano, twakararia ũmwĩrĩ, twakararia mahinya ma thĩ, twaiga igũrũ nĩkuo Ngai witũ aikaraga. Twaiga ithuĩ tũrĩ a Jehova, ithuĩ tũrĩ rũru rwa mũrĩithi ũrĩa mũnene, na nĩwe Jesu Kristo. Awa Mwathani, twamũkĩre. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũigue. We nĩwe twategera matũ maitũ, we nĩwe twarongoria, we nĩwe twakaĩra, we mwĩhoko witũ, hinya witũ, ũteithio witũ. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ na tũtikagĩa. We nĩwe mũtũiguĩri tha, we nĩwe ũtwĩciragia meciria ma thayũ, we nĩwe wĩna ithuĩ. Ngai wakwa, nĩ twakũgoca, nĩ twakũgatha, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũgĩria, na nĩ twaiga ũrĩ Jehova. Awamũkĩra ũgoci, awamũkĩra gĩtĩo, amũkĩra kwambarara, amũkĩra gũtũgĩra, tondũ guothe nĩ gwaku Jehova mũnene wa ita. We nĩwe twathathaiya, we nĩwe twagathĩrĩria. Mwathani, twambararia bendera citũ, twaiga nĩ Jehova, twaiga nĩ awa mũtheru wa Isiraeli. We ũtarĩ kĩambĩrĩria, ndũkagĩa na mũthia. Nyoni cia rĩera-inĩ nĩwe ũciteithagia, ũmbi wa maĩ-inĩ nĩwe ũtũragia, irĩma, mĩtitũ ona werũ nĩwe ũgũtũragia. Mũnene wa ita, under the sun nĩwe ũikaragia andũ bilioni 8. Ngai wa kĩrĩkanĩro, we worship you Almighty, we adore you Redeemer, we acknowledge you Almighty, tondũ tũtirĩ na Ngai ũngĩ, tũtirĩ na mwĩhoko ũngĩ. Hinya witũ, ũteithio witũ umaga kũrĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba gũkũ thĩ, ũrĩa ũrĩ mwĩhoko, ũrĩa ũrĩ kĩrĩgĩrĩro, ũrĩa ũrĩ ũteithio witũ. Awa nĩwe twathathaiya, awa nĩwe twambararia, awa nĩwe twatũgĩria, na nĩwe tũroiga wĩ mwĩhoko. Ngai wa kĩrĩkanĩro, kũrĩa guothe tũraiguĩka, Ngai wakwa, andũ arĩa othe maranyitanĩra na ithuĩ mahoya-inĩ maya, nĩwe twathathaiya, nĩwe twatĩĩa, nĩwe twagoca, nĩwe twatũgĩria, tondũ ũrĩ mũtheru. Ithuĩ tũtihoyaga mĩhianano, tũtiĩhokete ngai ingĩ, tũtiĩhokete hinya wa moko maitũ. Awa Mwathani, ti gĩcoka kĩa mbeca, ona ti ũhoti wa ũkaraũ. Ngai wakwa, arĩa makwĩhokaga, Ngai witũ, ĩ ithuĩ aya mbere yaku tũgĩkwĩra, ũngĩaga gũtũteithia, Ngai witũ, ũteithio witũ ndũngiuma kũngĩ. Ngai wakwa, tũririkane Baba, tũririkane Baba. Athuri me mbere yaku maigue, atumia me mbere-inĩ yaku maigue, anake na airĩtu me mbere yaku Baba. Tũrũrũkanĩte na ciana citũ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai. Narĩ korwo watũigua, narĩ korwo watũigua Baba. Mũthamaki wa thamaki, nĩwe twathathaiya na nĩwe twambararia, nĩwe twatũgĩria na nĩwe twagoca. Tũiga ũrĩ Jehova, tũiga ũrĩ mwĩhoko, ũrĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ, ũteithio witũ. Awa, ndũrĩ woima ũrĩo kana ũmotho, ũteithio witũ umaga kũrĩ we. You the maker of the heavens and the earth, you are our God, our hope, our trust, our strength. Our tomorrow is in you Almighty. Nĩkĩo twarega gũthathaiya mĩhianano. Ithuĩ tũtiĩhokaga ganga na rogi, ona tũtiĩhokaga ũndũire. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa wendire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩmũruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakanore, o tigagĩe na rũtha rwa kũmwĩtĩkia. Tũgwĩtaga baba na muoyo ũrĩa ũtagathira. Awa, which other God can do that to its people? Only the God of heaven. You are our maker. We never make you. My God, my Redeemer. Twarũrũngana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kuga nĩ tũĩ Ngai witũ nĩwe wombire na ndombirwo, nĩwe ũtũragia indo ciothe nawe ndatũragio. Ngai wa kĩrĩkanĩro, we ndũhoyaga ta ithuĩ, nĩwe tũhoyaga tondũ hinya wothe, ũhoti wothe, mũnene wa Isiraeli nĩ waku. My God, in the name of Jesus, mwathani, thikũ ya mũgwanja ya kwĩhinga na kũhoya, we nĩwe tũrambararia rũgendo-inĩ rũrũ rwitũ rwa thikũ 21 kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, kwĩhinga na kũhoya. Ngai wakwa, arĩa maringaringaga githĩ ndũmahingũragĩra? Arĩa magũkayagĩra githĩ ndũmamũkagĩria? Arĩa makũmathaga rĩ, githĩ nduonekaga nĩo? Awa, atumia nĩwe marahoya, athuri mararingaringa gwaku, anake na airĩtu nĩwe tũramatha. Ngai wakwa, ciana citũ ithuĩ haha twaringaringa gwaku, twetana gwaku. Awa, ringwo nĩ tha, gĩthithi gĩaku awa gĩtwarĩre, guoko kwa Ngai kũrute wĩra igũrũ witũ baba. Na wokarĩ, ithuĩ tũtitukanĩirwo, tũtikoiga nĩ Ngai ingĩ, tũtikehoka gĩthomo, tũtikoiga nĩ mbeca kana connections. We shall tell it at the peak of the mountain that it was Jehovah God. We went to the mountain, he came through, and so, my God, all glory, honor, worship, adoration, majesty, splendor, they all belong to you. We nĩwe Jehova, we nĩwe mũnene wa ita, we nĩwe Ngai wa kanitha. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe. Waria, ndaimono itingĩaria. Waria, ũganga ndũngĩruta wĩra. Waria baba, ũteti ũgathimĩka. Waria Jehova, it is done. Ukiamurisha baba, linakamilishwa. Wewe ndiye kusema na kutenda. My God and my Redeemer, we are rallied behind you, God, on this mountain, on this mountain. Ngai wakwa, ti kũgeria tũrageria, nĩ tũĩ nĩ ũraigua, nĩ tũĩ nĩ ũrarĩkanĩra na ithuĩ, nĩ tũĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega, nĩ tũĩ Jehova nĩwe wĩna ithuĩ ũmũthĩ na we ndũthiraga. You are the Alpha and Omega, kĩrĩkĩrĩro ũnyitĩte kĩambĩrĩria, nĩwe wĩ nacio. Awa, ndũthomithagio, we ndũmenyithagio, maũndũ mothe nĩ ũmoĩ. Nĩkĩo baba mwega na mũtugi, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũkũgoca. Na awa, nĩ tũĩ wĩ mũtheru, thĩinĩ waku gũtirĩ mehia kana nduma. Ithuĩ tũrĩ o andũ, Ngai wakwa, tũtikinyanagĩra. Meciria maitũ me thĩna, mĩthiĩre itũ na mĩikarĩre ona mĩarĩrie, tũrĩ o andũ a mehia. No nĩ thengio Ngai nĩ njĩra ya gũtũtheragia na gũtũrekagĩra. Mwathani, nĩ twahera. Wapendwa, rekei tumbũre mehia maitũ mbere ya Ngai, rekei tumbũre mehia maitũ mbere ya Jehova. Thakame ya Jesu nĩ theragia mehia moimbũrĩtwo. Awa, tũiguĩrĩre tha, tũrekere. Ngai, thuthuria ngoro citũ rĩu baba, thuthuria meciria maitũ awa, na nĩgetha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ 21 tũtikehenie. Baba Ngai wakwa, tũrekere, tũrekere baba, tũrekere. Reke thakame ya Jesu, reke thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtheragia mwĩhia. May it be effective, may it be effective, may it be effective now, may it be effective now, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. My God and my Father, we repent our sins, O God. We confess our sins, Almighty. Ngai wakwa, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha baba o mwathani, tũthambie. Tũrĩ ehia, nĩ twetĩkĩra. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mehia mothe atumia maroimbũra marekere Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mehia mothe athuri maroimbũra marekere Mũrungu rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mehia mothe anake na airĩtu maroimbũra, baba ũroigua ihera rĩrĩ ũgĩtũrekere. Awa, rekera ciana citũ, ndagũthaitha mwathani, ndekera ta ndungata na ngombo yaku. Thuthuria meciria rĩu ona ngoro yakwa, mĩthiĩre yakwa ndĩaganĩrĩire. Ngai wakwa, njiguĩra tha, tũthambie rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai mũnene wa itoro tũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wapendwa othe arĩa me Facebook, arĩa me YouTube na arĩa me kĩgoco. Special FM, Ngai wakwa, arĩa othe marahera, ũraigua ihoya rĩrĩ, ũraigua ihoya rĩrĩ, ũraigua ihoya rĩrĩ rĩa kwĩrira Ngai, na nĩgetha thikũ itũ ya mũgwanja kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, hinya wa Ngai ũrute wĩra, hinya wa Ngai ũtũikũrũkĩre, tha cia Ngai tũikũrũkĩre, guoko kwa Jehova kũrute wĩra, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, mũnene wa ita, we mwĩhoko witũ, we kĩrĩgĩrĩro gitũ, we tha ciaku rĩ, nĩcio twamatha, nĩcio twamatha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God, forgive our city in the name of Jesus. Rekera itũra ritũ Ngai ũhoi wa mĩhianano, maũndũ ma thĩ, maũndũ ma tũhũ, tũrekere Ngai, tũrekere Ngai. Mũnene wa ita, rekera kanitha waku bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai wa kĩrĩkanĩro, kĩgongona kĩrĩa kĩhoete Ngai ĩngĩ, ndungata iria icambĩtie rĩtwa rĩrĩ, Mwathani tũrekere, Mwathani tũrekere, na nĩgetha ũtũigue twagũkaĩra Baba, rekera Kenya, rekera Kenya, rekera bũrũri ũyũ Ngai, all the sins that have happened in this country, and you are angry, my God, in the view of your mercy, be gracious to our nation, to our country. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, theria bũrũri ũyũ Ngai, theria bũrũri ũyũ Baba, mĩhianano yage handũ, mahinya ma thĩ mage handũ, ungumania ũkinye mũthia, kwaga kĩhoto gũkinye mũthia. Mũnene wa Isiraeli, forgive the Lord, forgive the Lord, forgive the Lord, in the mighty name of Jesus. My God, my Redeemer, my gracious God, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ 21, reke ũthiũ waku woneke nĩ ithuĩ, reke guoko gwaku kwa ũrĩo gũtambũrũke igũrũ ritũ, ũgĩturĩrie kĩrathimo, ũturĩrie wega waku, ũtũkinyĩrie tha ciaku Baba, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ngai wa kĩrĩkanĩro, bamĩrĩ citũ rĩ, tũririkane Jehova, tuohere, tũrekere, tũtherie, tũthambie na thakame ya Jesu, na nĩ tũgũkinyanĩra, na nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka, nĩ tũkwambata irĩma na nĩ tũkũringa rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mũnene wa ita, wĩra wa moko maitũ rĩ, githĩ towe ũngĩũrathima, ũngĩkĩaga gũtũrekera rĩ, tũkĩrĩ aũ? Mwathani tũririkane, Jehova tũrũmbũiye, tũririkane kĩrĩma-inĩ, na nĩgetha tũkĩingĩra wiki ya kerĩ, mũgambo witũ nĩ ũrawamũkĩra na nĩ ũgũtwamũkĩria. We nĩwe Ngai mwĩhoko witũ na hinya witũ. Wapendwa, rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho. Wiki ya mbere ya mweri wa mũgwanja nĩ yathira, nĩ tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Tũkoretwo tũkĩhoya thikũ mũgwanja twĩhingĩte, twĩre Jehova nĩ thengio nĩ neema ya kĩrĩma gĩkĩ. O thikũ iria ũhotete kwĩhinga, ĩra Mwathani nĩ wega, cokeria Ngai ngatho, tondũ kũrĩ magongona magwĩte, kũrĩ mĩnyororo ĩtuĩkangĩte, kũrĩ mĩrango ĩhingũkĩte, kwĩna Ngai ũiguaga mahoya. Awa, nĩ twakũhe ngatho Jehova Ngai wa mahoya, we ũtanogagio nĩ ithuĩ Ngai. Nĩ wega, nĩ thikũ mũgwanja cia mbere cia mweri wa mũgwanja, nĩ thikũ mũgwanja cia mbere cia kwĩhinga na kũhoya Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ wega nĩ ndaimono iria ihotetwo, nĩ wega nĩ mĩrango ĩrĩa ũrahingũra, nĩ thengio nĩ ciana citũ iria irathoma, nĩ wega Ngai nĩ mĩrimũ ũrahonia. Ngai wakwa, kũrĩ Ngai witũ mĩeke ũraheana, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mahoya marĩa tũgwĩtĩte namo. Mwathani, ũgima wa mwĩrĩ kuma ruototia kinya nyarĩrĩ, nĩ guoko gwaku gũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ gĩthithi gĩaku Ngai ũtwarĩirie. Awa Ngai wa kĩrĩkanĩro, mwene hinya wothe, we ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga, amũkĩra ngatho, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra kwambarara. We wĩ Jehova na ndũhana mũndũ. Awa Ngai wa kĩrĩkanĩro, rũciũ rwitũ githĩ tiwe wĩ naruo? Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ ihiko nĩ irarũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho tondũ bamĩrĩ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho tondũ biacara nĩ ndathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho tondũ Mwathani mawĩra nĩ marathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho tondũ Ngai wakwa nĩ ũragarũra maũndũ. Riboti itũ nĩ njega, rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ngai wakwa, na ũmũthĩ nĩ kwega gũkĩra ira, tondũ Igũrũ kwĩna Ngai, tondũ igũrũ kwĩna Ngai, Ngai wa kĩrĩkanĩro. O harĩa Ngai wakwa ndungata ciaku irakwĩra nĩ wega, amwe me mĩciĩ marakwĩra nĩ wega, amwe me gũkũ marakwĩra nĩ wega, ithuothe Ngai wakwa kuma rendio-inĩ kinya Facebook na online, Ngai wa kĩrĩkanĩro tũrũrũnganĩte gũkwĩra nĩ wega. Nĩ tũĩ nĩwe ũtwĩkĩire, ti macaitani matwĩkĩire, ti andũ matwĩkĩire, Mwathani, ti hinya witũ twĩkĩire. Nĩkĩo tuoka kuga, not to us, not to us, but to you Almighty be all the glory, be all the celebration, be all the acknowledgement, kwa maana umetenda. Ngai wakwa, nĩwe ũkũmĩte mĩtino, nĩwe ũkũmĩte mbĩrĩra ici titwamũkĩrĩte, nĩwe ũkũmĩte nĩ mĩrimũ, nĩwe ũhotete mahinya ma ndaimono, mohoti ma nduma. Ngai wakwa ũgatũrathima, Ngai wakwa ũgatũrathima. Tũkiuge atĩa twĩ mbere yaku, Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro? Thakame itũ ndĩitĩkĩte thĩ, tondũ wĩ Ngai mũthenya no ũtukũ ndũkomaga. We ndũhĩtagwo nĩ toro na ndũtũtiganĩirie. Nĩwe twahe ngatho, nĩwe twahe ũgoci. Ngai wakwa, twakwĩra nĩ thengio. Kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, Mwathani, kwĩna kuohoranĩrwo, kwĩna kĩrathimo, kwĩna rũciũ. Nĩkĩo twambatĩte, Ngai wakwa, twakũhe ngatho, twakũhe ũgoci, twakũhe ũkumio, twambararia rĩtwa rĩaku, twatĩa we wiki, tondũ nĩwe Ngai witũ, mwĩhoko witũ, ona hinya witũ. Awa Jehova, we ndũrĩaga, tũtingĩkũrugĩra. We ndwĩhumbaga nguo, tũtingĩgũtumĩra. We ndũikaraga nyũmba tũgwakĩre. Mwathani, ũtũraga rũgoco-inĩ rwaku, ũtũraga ngatho-inĩ. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu kutoka kwa wamama. Twasema ni asante, wazee wanasema ni asante, vijana wanasema ni asante, taifa na jamii twasema ni asante. My God, we celebrate every victory, the first week, the 7 days of prayer and fasting, and the Lord is doing marvelous, tondũ wewe Ngai, we nĩwe mwene ithuĩ. Ngai wakwa, tũtiumbũraga kũhotwo. Ithuĩ twĩ thĩ tũhana ta tũrũgaime, tũtiumbũraga kũhotwo. Ithuĩ tũrĩ ahotani nĩ ũndũ wa Kristo ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ na no akaũrĩkia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Father, mũnene wa Isiraeli, amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo gĩothe. Nĩwe twakumia, we nĩwe ũtwĩkĩte ũũ, we nĩwe ũtũrathimĩte, awa, na nĩwe tũrathiĩ nawe. Ithuĩ tũtirĩ a mũgarũka, tũtirĩ na ngai ingĩ cia kando, toyo Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, Ngai wa Jesu Kristo mwene kanitha, our God and our Father. Amũkĩra ngatho citũ, Baba. Nĩ twakwĩra nĩ thengio na nĩ wega, na nĩwe tũcũthĩrĩirio na kuma haha. Nĩwe ũrathiĩ na ithuĩ, Ngai, mĩeri ĩno 6. Gĩconoko nĩ kĩiganu, tũtikũingĩra kĩngĩ. Kũhotwo tũtirahotwo ithuĩ, Jehova nĩwe wĩna ithuĩ. Awatũigue, awatũririkane, mwene hinya. Ngatho citũ ũgĩciamũkĩre, mũthamaki mwene hinya wothe. Wewe Ngai munene ma anagotire Ngai ogetawe. Wewe Ngai munene ma. Nĩ njũĩ nĩ tũhoete, nĩ tũrũĩte mbara wiki ĩno yothe, thikũ mũgwanja thĩinĩ wa mahoya, na Ngai no ekuoneka. Nayo wiki ĩno nĩ ngwenda tũhoe rĩu mbara. Praise the name of the Lord. Tũingĩre thĩinĩ wa mbara. It's a battling week. Nĩgetha tũhotane na twĩtie ũhoti wa Ngai mbere itũ. Nĩ ngwenda kũmuonia ũhoro wa ngoma nĩgetha tũhũrane na ũhoti wa ngoma kinya twamũkĩre kĩrathimo gitũ. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Johana 10:10. Ngwenda twambe tũrore hau ũguo o twĩ thĩinĩ wa mood ya mahoya. Nĩ njũĩ arĩa othe twĩ thĩinĩ wa Kĩgoco FM, o kũrĩa andũ marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, wĩ ngari-inĩ kana wĩ biacara-inĩ. No nĩ ngwenda ũmenye atĩ wĩ mbara-inĩ o kũrĩa ũrĩ ũrĩa kũhana, na no tũmĩrũe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa twĩ nao thĩinĩ wa Facebook na YouTube, ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa John 10:10a, mũici okaga nĩgetha aiye, orage na athũkie. Ĩyo nĩyo mission ya ngoma, mission ya Saitani nĩ kũiya. Nĩkĩ ngoma aiyaga? Ngoma nĩ aiyaga maũndũ maingĩ, na aiya nĩ kũraga oragaga, agacoka agathũkia. Ũngĩceha kĩhonge kĩa mũtĩ, thutha ũcio ũngĩ nĩ gũkĩ, wagĩceha nĩ gũkua gĩkuaga, ũgacoka ũgagĩikia mwaki-inĩ kana ũgagĩthika, ũgagĩteketeza. Ĩyo nĩyo thimũ ĩrĩa ĩradrivewo nĩ Greek ĩrĩa John arahũthĩra hau, atĩ mũici ndokaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ tiga aiye, athũkie, aiye, orage, athũkie. No wĩyũrie kũraga kũroka mbere ya gũthũkia nĩkĩ? No nĩ ndagũtarĩria. Noguo nĩguo Shaitani ekaga, okaga akaiya, tondũ twĩna indo ciumĩte kwĩ Ngai. Ũrĩa ũrĩ ũmũthĩ ciothe ciumĩte kwĩ Ngai, gũtirĩ kĩndũ kiumĩte kwa ngoma. Indo ciothe twacikorire gũkũ. Mũndũ nĩwe wombĩtwo mbere, wombirwo thutha. Thĩ na igũrũ na maũndũ mothe marĩa mekuo mambĩte kũmbwo. Ithuĩ tũgĩũka nĩgetha tũke tũ manage. Wĩra witũ nĩ gũka management na kũhũthĩra indo cia Ngai. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩa ngoma, but the devil has taken everything from us. Na nĩkĩo tũrahangaika, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ibataro, nĩkĩo kinya twĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, tondũ kũrĩ indo ngoma atunyanaga. Na no nyende kũgweta indo igĩrĩ muhimu mũno, atĩ ngoma no agũtunye mwana, na ũkore ndũrĩ na mwana, wĩna mwana no ena ngoma, mwĩna mwana na ndarĩ ndena shaitani. Na shaitani ici, tareke tũrore thĩinĩ wa Mark 9 nĩgetha tũnyite wega ũrĩa tũraria, nĩgetha tũgĩtonya mbara-inĩ. Mariko 9 mũhari ũcio wa 17, ũigue atĩ mwana no oywo nĩ ngoma. Nĩkĩo ndĩroiga shaitani oyaga kĩrĩa ũtangĩgũra. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Mariko 9 na mũhari ũcio wa 17. Mariko 9, Mariko 9, kindly Mark. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũmwe warĩ hau andũ-inĩ akĩmũcokeria atĩrĩ, mũrutani, rĩu nĩ Jesu areta, mũrutani, ngũkũreheire mũrũ wakwa ũkoragwo arĩ na ngoma na ndaragia. Ũyũ nĩ mũthuri wĩna mũriũ wĩna ngoma. Maandĩko maroiga verse 18, rĩrĩa yamũnyitũkia ĩmũrũndaga thĩ, nake akambĩrĩria kũruta mũhũyũ, akahagarania magego na akomagara mwĩrĩ wothe. Nĩ njũririe arutwo aku maingate ngoma ĩyo, no matinahota. Nĩkĩo ndĩmũrutaga we wĩtware kwĩ Ngai. Kũhe ibataro, niĩ batiĩ gũka ndĩ backup, batiĩ gũka ndĩ reinforcement, but I'm not the primary determinant. You are the one facing God for your situation. Praise the name of the Lord. Nĩkĩo ũrabatara we mwenyewe ũkorwo thĩinĩ wa njĩra ĩno, tondũ nĩwe wĩũĩ. Mũthuri ũyũ aroiga ndeheire arutwo aku na mena hinya, but ngoma ĩrĩa ĩna mwana matina mĩtoria. Maandĩko makoiga verse 19, nake Jesu akĩmera atĩrĩ, kaĩ andũ aya nĩ mwagĩte wĩtĩkio-ĩ? Ngũikara na inyuĩ kinya rĩ? Na ngũmũkirĩrĩria kinya rĩ? Ndeherei kamwana kau. So this was a young man ũnyitĩtwo nĩ ngoma. He was a scholars nĩ tũroraga tũkona ta arĩ a teenager. Maandĩko makoiga verse 20, nao magĩgatwarĩra Jesu, nayo ngoma ĩyo yona Jesu ĩgĩkanyitũkia ĩgĩgathiora. Nona tarora, ĩno nĩ ngoma njũru kinya ĩ mbere ya mũmĩathi. Na ũguo kwĩ ngoma, ngoma ti kwendete kuga ti kahĩĩ, no rĩu tũhĩĩ ti tũru, no nĩ kwenda kuga ngoma ti ũrĩa tũmuoya, ti emotions, not a feeling. This is a being that is powerful that fights against our destinies. Maandĩko maroiga atĩ nao magĩgatwarĩra Jesu, nayo ngoma ĩyo yona Jesu ĩgĩkanyitũkia, ĩgĩgathiora, ĩgĩgaikia thĩ, nako gakĩgaragara, gagĩitaga mũhũyũ na kanua. Verse 21 ĩgatwĩra, nake Jesu akĩũria ithe atĩrĩ, gatũire ũũ kuma rĩ? How long? Nake ithe akĩmũcokeria atĩrĩ, kuma o gaciarwo. Ngoma no yanjanie nawe kũraihu mũno. Shaitani na ũhoti wa nduma wanjanagia na ithuĩ kũraihu ma. Nĩkĩo twĩ kĩrĩma-inĩ. Praise the name of the Lord. Tondũ we must stop this enemy. Ndĩngĩthiĩ na destiny itũ. Tũtingĩthũkũma no ikaga aramati. Aca. Tũtingĩtwo baba no tũtingĩonania ciana. Hapana. Ngai no kinya arũgamie ngoma, no twĩna ithenya ritũ rĩa gwĩka. Praise the name of the Lord. Maandĩko makoiga verse 21, nake Jesu akĩũria ithe, thĩinĩ wa verse 22, ndwara thĩinĩ wa verse 22 kindly. Mahinda maingĩ ngoma ĩno yanageria gũkoraga, tondũ maandĩko moigire shaitani okaga kũiya, kũraga na gwĩka atĩa? Na kũnũha, gũthũkia. Maandĩko maroiga, nĩ mũthuri ũyũ ũroiga, mahinda maingĩ ngoma ĩno yanageria gũkoraga. Ũguo nĩ kuga mũthuri ũyũ kũrĩ hĩndĩ maneciria mwana nĩ akuire, tondũ mũringĩre ũrĩa aringithio kuma harĩa anyitĩkĩra, harĩa gũthithio, ithe ageciria mwana nĩ athira, kana mathibitarĩ marĩa mathiĩte kũmwe gũkadeclare ndangĩhona. Nĩguo ithe araripotera Jesu, akamwĩra mahinda maingĩ ngoma ĩno yanageria gũkoraga na njĩra ya gũgaikia mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ. Akorwo wahota rĩ, tũiguĩre tha, ũtũteithie. Praise the name of the Lord. Rĩu rĩu mũndũ ũyũ arona Jesu tarĩ ũmwe wa arutwo, akamwĩra akorwo wahota. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra, verse 23, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ akorwo ndahota. Kũreciria nĩ ya James na John na Petro na arĩa angĩ, atĩ akorwo ndahota, maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ mũndũ. Praise the name of the Lord. Ti kũrĩ Ngai, kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. This is why we must make it. Praise the name of the Lord. Kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie, maũndũ mothe, ngoma ĩno kwĩ mũndũ wĩtĩkĩtie itasalimu. Praise the name of the Lord. Maandĩko makoiga ithe arora Jesu aigua tu nĩ wĩtĩkio, akĩhoya ihoya rĩna tũkũrĩhoya. Nake ithe wa kamwana kau agĩcokia o rĩmwe akiuga atĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩtie, no ndeithĩrĩria harĩa ndigĩtie gwĩtĩkia. Praise the name of the Lord. Nĩ njĩtĩkĩtie, no rĩu niongezee imani ya kuamini. Praise the name of the Lord. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ tũrũĩte na ngoma mũno, no rĩu Ngai tũteithie harĩa hatigarĩte ngoma ĩyo yumagare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga verse 25, hĩndĩ ĩyo Jesu ona atĩ andũ aingĩ no marathiũrũrũkagĩria. Nĩũĩ andũ mendete sarakasita. Hey, hey. Praise the name of the Lord. Andũ mendete ndeto cia ũũru. Ũngĩringwo nĩ ngari ũgĩkinya, gũgĩkinywo mũciĩ ũkorwo gũkinyĩtwo, ũngĩthĩna kana ũtahwo, ndeto cia ũũru ciĩ macambĩki maingĩ mũno. Rĩu Jesu aroiga kahĩ gaka nĩ kararingithio othe nĩ ngoma, andũ maroka kuona sarakasi atĩ mwana ĩno ĩyo nĩ thenema. Andũ tũtigane nao, tũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Rĩrĩa Jesu arorire, ta rora hau, andũ mambĩrĩria gũka atĩ kuona na manona mwana ũyũ ambĩrĩria anyitirwo nĩ ngoma arĩ o mwana, matũire monaga. Rĩu tondũ nĩ kwĩna andũ aingĩ arutwo na Jesu rĩ, andũ rĩu nĩ moka kuona ithe agĩconoka rĩngĩ. Andũ aingĩ arĩa magũcambikiagĩra mati macambĩki mega. Ũru waku nĩguo tirendaga, no ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndaimono icio itũhumbaga thoni icio itirĩ na show rĩngĩ. There is no platform for them, not in our space, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu ona atĩ andũ aingĩ no maramũthiũrũrũkagĩria, agĩkiuma agĩkũma ngoma ĩyo. Haleluya. Twatonya mahoya-inĩ harĩa githĩ mũthuri nderire Jesu, nĩ njĩtĩkĩtie, nyongerera wĩtĩkio tu, harĩa ndigĩtie rĩ, nyongerera. Maandĩko maroiga agĩkũma ngoma ĩyo, akĩmĩra atĩrĩ, we ngoma ĩno, hĩ, we ngoma ĩno ĩtaiguaga na ĩtaragia, ndagwatha ume. Praise the name of the Lord. This is the mouth of Jesus. Ndaimono ĩno ndĩrĩ yaigua kanua ga ithe wa mwana, no rĩu ĩraigua kuma kũrĩ mũmĩathi, tondũ mũthee nĩ aripotire kwa Ngai. Twaripoti kwa Ngai kũrĩa twanakũma gũkaga gũkũmĩka, baba nĩ ekũmakũma. Praise the name of the Lord. Nĩkĩo mũthuri oigire ndeithia. Maandĩko maroiga ndagwatha ume thĩinĩ wa kamwana gaka na ndũkanatonye rĩngĩ. The door closed, sealed, no entry for the enemy. Praise the name of the Lord. Twacomoka thĩinĩ wa thĩna, ma mũrango ũcio nĩ wahingwo. Twacomoka thĩinĩ wa ndwari, mũrango ũcio ũkahingwo. Maandĩko magatwĩra verse 26, nayo ngoma ĩyo yarĩkia gũkaya na gũkomagaria ĩkiuma thĩinĩ wako, nako kamwana kau gakĩhana ta karĩ gakuo, o kinya andũ aingĩ makiuga atĩ nĩ gakuo. No igua macambĩki marĩa megũkĩte harĩa maroiga rĩu tũigĩte no gaka nĩ kahurũka rĩu. Comment cia andũ tigana nacio, focus on the Lord. Our focus is on this God. Maandĩko maroiga verse 27, Jesus is not done in the mission. No Jesu agĩkanyita guoko agĩgokĩria nako gakĩrũgama na igũrũ. Praise the name of the Lord. Verse 28, thutha ũcio Jesu aingĩra nyũmba. Verse 20, cokia thutha hanini. Nake 28, Jesu rĩu nĩ agokĩria, na arĩkia gũgokĩria rĩ, nĩ akanengera ithe, tondũ Jesu nĩ ekũ complete maũndũ mothe. Praise the name of the Lord. No atonya nyũmba rĩ, githĩ tũtikwĩrĩtwo ndĩkareheire arutwo aku maremwo nĩ gũkahonia? Arutwo matonya nyũmba na Jesu makĩũria Jesu kĩũria gĩkĩ. Thutha ũcio Jesu aingĩra nyũmba, arutwo ake makĩmũria marĩ oiki atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmire tũremwo nĩ kũingata ngoma ĩyo? Tũhũthĩrĩte formula iria tũhete mwathani, no tũgwĩkĩra gũgathiĩ negative negative. Tũhoete gũtirĩ ũndũ ũrekĩka, tũkambararia moko gũtirĩ ũndũ ũrekĩka, tũgakaya ndĩkumaga. Ta twĩre nĩkĩ? Jesu amerire ũũ, nake Jesu akĩmera atĩrĩ, ngoma ya mũthemba ta ũcio ndĩngĩrutĩka na njĩra ĩngĩ tiga o mahoya. Praise the name of the Lord. This is why we are not taking chances. Tũrathiĩ mahoya-inĩ nĩgetha mũici ũyũ ũiyaga ciana, mwana wakwa ma ndangĩhutia. Oya guoko gwaku ũguo uge, mwana wakwa nĩ save, mwana wakwa nĩ save, mwana wakwa nĩ save thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mention the name of your son and your daughter. Ĩra mwathani nĩ ndakũhoya Ngai wakwa kũma ndaimono. Jesu mwega, wĩtĩkio witũ harĩa ũkinyĩte rĩu, tũteithie gwĩtĩkia, tuongezee imani ya kwamba mapepo hayatapata oh kijana wangu, hayatapata mtoto wangu, in the mighty name of Jehovah. Mwathani, ciana citũ itiraiywo nĩ njohi, ciana citũ itiraiywo nĩ madawa, ciana citũ itiraiywo nĩ ũici, ciana citũ ti cia kuohagwo njera-inĩ. Mwathani, ciana citũ ti cia kũregaga cukuru. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mwizi anayeitwa shetani tunamkemea katika jina la Yesu, tunamfunga katika jina la Yesu, kazi zake zote. Hey, my God, anake arĩa maiyĩtwo makarutwo mĩciĩ, makarutwo kanitha, makarutwo kũrĩ aciari, magathiĩ njohi-inĩ, makora kũngĩ matiguĩkaga. We claim in the name of Jesus that son, like the prodigal son, they are finding their way back. They are finding their way back. We battle the enemy. We battle the enemy. We battle the enemy from our knees in the name of Jehovah. Airĩtu arĩa maiyĩtwo nĩ njohi, nĩ maũndũ ma ndawa, arĩa me thĩinĩ, Ngai wakwa, we claim, we reclaim our daughters thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ciana citũ, we secure their destiny. Ciana citũ arĩa me tũnini, ndahoera ciana rĩu, ndahoera ciana rĩu. My God, my Redeemer, I pray that our sons and our daughters are safe, are secure in the name of Jesus, in the name of Jesus. We ũrumaga ndaimono, we ũingataga ngoma, Ngai wa kĩrĩkanĩro, hey my Father, kũrĩa tũbangĩirwo atĩ ciana tũkũrera icoke ciũre, tũkũrera icoke ikue, tũkũrera ithiĩ njohi-inĩ, nĩ twarega matũra marĩa marugagwo njohi, twamoha, twamoha in the name of Jehovah. Andũ arĩa mendagia ndawa cia gũthũkia ciana citũ, twamoha rũcinĩ matikuona ciana citũ ikiuma cukuru, matigũciona. We blindfold them, we blindfold them, we fight our battles. battles. We fight our battles. We fight our battles. My God and my Father, daimono itirĩ na hinya igũrũ wa ciana. The destinies of our children are secured. We secure for them for July, for August, for September, for October, for November and for December. Mwathani tũigue, Mwathani tũigue, mũtumia ũcio ũrarĩra nĩ ũndũ wa ciana, Ngai wakwa mũnene wa Isiraeli, mũthuri ũcio ũrarĩra nĩ ũndũ wa ciana, Ngai wakwa totangĩkĩmaigua, tũteithie gwĩtĩkia, tũteithie gwĩtĩkia, hingũra mĩrango, hingũra mĩrango, hingũra mĩrango rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, mũnene wa ita, ikũrũkĩra andũ aku Baba, thũkangia wĩra wa shaitani, wĩra wa ngoma, ũthũkangie, ũhurunje, okũhurunja, thũkangia, thũkangia wĩra wothe wa shaitani mĩtũrĩre-inĩ ya ciana citũ, ũroũthũkia, ũrohinga mĩrango ĩyo, ũrokũma ndaimono icio, ciana citũ nĩ igũthoma, ciana citũ nĩ igũtoria, ciana citũ nĩ ndathime in the name of Jehovah. Tũtigũthomithia ciana ciakinya university cikanyua njohi, ciana ciakinya university ikanyua dawa. Tumekataa, tumekataa, tunafunga, tunafunga hiyo milango, tunafunga hiyo milango. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ciana citũ, they are safe from birth to their old age, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ciana citũ Baba Mwathani, ciana citũ tũhonokerie Mwathani, twahoya ta mũthuri ũcio harĩa tũtagĩtĩkĩtie rĩ, ndũgĩtũteithie gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ itigakue na rithathi, ciana citũ itigakue na kwĩita, ciana citũ itigakue na mĩtino ya barabara, ciana citũ itigakue na kũnyua ndawa cia kũrebia, ciana citũ itikoragwo. Ngai wakwa, secure our tomorrow, my Lord. Oh Jesus, any demonic assignment over our children, we nullify those missions in the mighty name of Jesus. Wĩra wothe wa ngoma igũrũ rĩa family, igũrũ rĩa ciana, ũrotoma in the name of Jehovah, in the name of Jehovah, in the name of Jehovah. Ngoma ĩrĩa ĩgũithagia ihiko nĩgetha ciana ithire, nĩ twamĩkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoma ĩrĩa yũragaga aciari nĩgetha ciana itiũrĩre, Mwathani, nĩ twamĩnina mpe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, we pray in the name of the Lord, we pray in the name of the Lord. Ngai wakwa Mwathani, tũigue na Jesu tũririkane. Wapendwo, tũkĩhoyaga in the spirit, ngoma to ciana aiyaga, ngoma nĩ aiyaga kinya andũ agima, akagarũrania rũciũ rwaku rũgakĩa nduma. Reke tũcemanie na mũthuri mũhĩngĩce thĩinĩ wa Luka 8 mũhari wa 26. Maandĩko maratwĩra in Luke 8 and verses 26 atĩ kwarĩ mũthuri, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Jesu hamwe na arutwo ake magĩthiĩ kinya itũũra rĩa Gerasa rĩrĩa rĩng'ethanĩire na Galili. Makinya kũu magĩcemania na andũ. Thĩinĩ wa verse 27, na rĩrĩ, rĩrĩa Jesu oimire gatarũ-inĩ, agĩtũngwo nĩ mũndũ, this was an adult, agĩtũngwo nĩ mũndũ woimĩte itũũra-inĩ rĩu warĩ na ngoma. Tũraria ũhoro wa invasion of demons to manipulate our future to confusion. Maandĩko maya magatwĩra woimĩte itũũra-inĩ rĩu warĩ na ngoma. Mũndũ ũcio atũraga ategwĩkĩra nguo. Wĩra wa ngoma nĩ kũnũha, gũthũkia, kũraga. Mũndũ mũgima ũtekĩraga nguo na ndaikaraga mũciĩ, atũraga mbĩrĩra-inĩ. Ũiguaga atĩ andũ, mũndũ nĩ oimaga kwawe mũgima na ndagacoka. Ũmũhũragĩra thimũ ũguo ndangĩoya yaku. Jesu agĩcemania na mũndũ wa mũthemba ũyũ wĩna ndaimono. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio onire Jesu, agĩkaya, akĩgũithia thĩ mbere yake, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, "Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ũrenda atĩa na niĩ?" Ndũkariganĩrwo we na ngoma. Ũguo nĩ wega kwĩyũria kaciarũgama egũithia? Apana, we ndarĩ ho, nĩ ngoma cioni nĩcio ciraria, ciroiga atĩrĩrĩ, tondũ ngoma nĩ ciũĩ. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Jakubu, nĩ wĩtĩkĩtie kwĩ Ngai, ĩĩ nĩ sawa, ngoma ciĩtĩkĩtie ikainaina. Nĩ mũthomete vasi ĩyo? Demons believe until they shudder, they shake. Ũguo nĩ kũrabatara ũmenye nĩ imani ĩrĩkũ wĩ nayo, tondũ kinya ngoma nĩ irĩ wĩtĩkio, ciĩtĩkĩtie kwĩ Ngai. Caitani oĩ kwĩ Ngai, atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka gũtuĩke gũtirĩ Ngai, nĩ oĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ũguo ndaimono ici nĩcio cireta Jesu rĩtwa, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrenda atĩa nani? Ndagũthaitha ndũkae kũherithia. Nĩ ndaimono rĩu cirehoya, tondũ ci mbere ya ũrĩa ũgacitua tũhũ. Maandĩko makoiga verse 29, oigire ũguo nĩ ũndũ Jesu nĩ athĩte ngome ĩyo yume thĩinĩ wake. Mũndũ ũcio nĩ anyitagwo nĩ ngome ĩyo maita maingĩ, na ona gũtuĩka nĩ ahingagĩrwo ohetwo na mĩnyororo moko na magũrũ, nĩ atuangaga mĩnyororo ĩyo agatwarwo nĩ ngome ĩyo werũ-inĩ. Ũyũ nĩ mũndũ mũgima. Ngome ĩngĩ kũgĩa, mpendwa, nĩ kĩndũ kĩũru. Ngome ĩgĩaga mũndũ ũrarĩ na kĩhiko, ngome ĩkagĩa mũndũ ũrethambaga, ngome ĩkagĩa mũndũ ũrarĩ na biacara, ĩkagĩa mũndũ mũthomu, maũndũ maku magatuĩka bad report. Ngoma nĩ arĩ ũhoti. Nĩkĩo tũrenda thĩinĩ wa wiki ĩno, we must shut him down thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu ũyũ wetigĩrĩte ũguo. Haleluya! Nake Jesu akĩmũũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, njĩtagwo Mbũtũ. My name is Legion. Njĩtagwo Mbũtũ. Mbũtũ nĩ gĩkundi kĩa andũ aingĩ mũno. Ũrĩa aroiga, aroiga atĩrĩrĩ, nguĩte ndaimono njeci nene. Tiwe ũraria, nĩ ngoma ĩraria thĩinĩ wake. Njĩtagwo Mbũtũ. Acokirie ũguo nĩ ũndũ arĩ na ngoma nyingĩ. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa verse 31, nacio ngoma icio igĩthaitha Jesu ndagaciathe ithiĩ irĩma-inĩ rĩrĩa irima-inĩ rĩrĩa iriku rĩtarĩ gĩturi. Abyss nĩ kũrĩa shaitani agaikio matukũ ma mũthia for 1000 years, agaikio irima-inĩ rĩu, na irima rĩu agatũra athiaga until the millennial kingdom is done, 1000 years are done, na ndagakorwo akinyĩte gĩtina kĩa rĩo, nĩgetha acoke ahingũrĩrwo gwa kahinda kanini, acoke atuĩrwo itua rĩake rĩa gũthiĩ mwaki-inĩ. Maandĩko makoiga ndaimono cikĩra Jesu, tondũ nĩ tũĩ kũrĩa ũgatũ, twagũthaitha tu ndũgatũhe capital judgment. Nĩ gũkũria ngoma iria ciĩ gũkũ twĩ mbere ya Jesu cikwambia kũhoya rũtha. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita hau. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ ngoma ĩgũkuhĩrĩria wĩra waku, famĩlĩ yaku, mũtũrĩre waku, tondũ wĩna Ngai. Ngoma icio cikũinainio nĩ Ngai. Ngoma ĩrĩa yarĩ haha ĩkĩinaina, cikĩinaina ciĩ nyingĩ. Maandĩko makoiga na rĩrĩ, kũu kĩharũrũka-inĩ nĩ kwarĩ na rũru rwa ngũrũwe rwarĩaga kuo, nacio ngoma icio igĩthaitha Jesu aciĩtĩkĩrie itonye thĩinĩ wa ngũrũwe icio, nake agĩciĩtĩkĩria. God will find the alternative. Ũrĩa tũĩ nĩ atĩ ithuĩ tũtiombĩtwo tũikare na ngoma, tũtirĩ na nafasi yacio, na gũtũria kũrĩa tũgũcitũma ithuĩ tũticitũmaga, mwene cio nĩ acitũme. Praise the name of the Lord. Ithuĩ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ twaheirwo famĩlĩ tũmĩkenagĩre, tũkĩheo mbeca tũcikenagĩre, tũkĩheo mĩaka tũmĩkenagĩre, tũkĩhonoka tũkenagĩre ũhonokio. Macio mangĩ ma ngoma tũtirĩ na wĩra wamo, but they must vacate. Praise the name of the Lord. Their pressure is not welcome anymore. Maandĩko makoiga verse 33, ngoma icio igĩkiuma, uga igĩkiuma thĩinĩ wa mũndũ ũcio, igĩtonya thĩinĩ wa ngũrũwe, naruo rũru rũu ruothe rwa ngũrũwe rũkĩharũrũka kũu kĩharũrũka-inĩ, rũkĩikia iria-inĩ, rũkĩũrĩra. Twathiĩ na mbere nĩ ũkũigua rũgano rũu. Maandĩko mathiĩte magĩtwĩraga mũndũ ũcio arĩ mũndũ mũgima akĩhonokio nĩ Jesu. Ta rora verse 39 wone destiny ya mũndũ ũcio, na ngoma nĩ amĩoete. Thĩinĩ wa verse 39, Jesu akĩra mũndũ ũyũ, coka mũciĩ ũkahunjie ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Nake mũndũ ũcio agĩgĩthiĩ itũũra-inĩ rĩothe akĩhunjagia ũrĩa Jesu amwĩkĩire. The destiny of this man was of an evangelist, but the destiny had been held hostage. Ngoma ya kũgĩa, it diverts your destiny. Ndaimono yũkaga gũgũcenjeria destiny, na nĩguo tũrenda kũhoya. Gũtirĩ njohi cikũgarũra destiny itũ. Gũtirĩ bangi cikũgarũra destiny itũ. Gũtirĩ maũndũ thĩ ĩrarehe ĩkĩ-introducaga a LGBTQ cigũka ci divert destiny ya andũ aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkĩingĩre mbere ya Ngai wĩre Mwathani nĩ ndagũthaitha, ngoma ta ici cianyitĩte mũthuri ũyũ ithuĩ itiratũnyita, tũrĩ andũ agima. Ngai watũmire tũtikagĩe na ngoma twĩ ciana, rĩu tũrĩ agima nĩ twarega atĩ kũrĩ ngoma ĩngĩingĩra mũndũ. Mũndũ ũtaranyuaga ambĩrĩrie kũnyua, mũndũ ũtarethũkagia ambĩrĩrie gwĩthũkia, mũndũ ũtarĩ wagĩa na thĩna ningĩ agĩe thĩna. Nĩ twarega, nĩ twarega in the name of Jesus. My God, we pray our sons thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twametia kuma kũrĩa me mĩgwate. Jehovah Ngai, our destiny cannot be captive. Nobody can thwart the program of Jehovah in our lives, in our lives thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, nĩ tũĩ andũ morĩte, nĩ twametia, nĩ twametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũĩ andũ mendagia mĩhandarati mathũkie ciana citũ, nĩ twafunga those spaces thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ arĩa mararutana maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ online, nĩ twakanja ciana citũ itigũtuĩka indoctrinated, ciana citũ itigũtuĩka brainwashed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya a mũthamaki wa Isiraeli, gũtirĩ marriage ĩragwa. Ngai wakwa, Ngai wa kĩrĩkanĩro, rũgamia mawĩra tondũ nĩ ũrahota wĩra wothe wa ngoma, wĩra wothe wa ngoma, wĩra wothe wa ngoma nĩ ũraũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa ita, we shall serve our destiny in the name of the Lord. Nobody can take away our destiny in the name of Jehovah. Ahunjia matikoiywo. Ngai wakwa, ũyũ arĩ mũhunjia agathiĩ akaihũrwo nĩ mbũtũ cia ndaimono. Ngai wa kĩrĩkanĩro, release, release anyone who is captive. We fight for them, we fight for them, we fight for them in the name of Jehovah. Ndarũa, Ngai wakwa, barerarwo nĩ mũtumia, I join her to fight nĩ ũndũ wa ciana ciake. Barerarwo nĩ mũthuri nĩ ũndũ wa ciana ciake, ndamũjoin kũmarũĩrĩra, kũmarũĩrĩra in the name of the Lord. Ahũri a biacara arĩa biacara ciao cingĩrĩtwo nĩ ndaimono ikohwo nĩ mahinya ma ngoma, mũnene wa ita, Ngai wa kĩrĩkanĩro, tunaomba, my God and my Father, Jehova mũnene wa ita, kũma ndaimono, kũma ndaimono, kũma ndaimono, roa bara citũ, roa bara citũ in this package of 6 months. Mũnene wa ita, twetia our brothers kuma njohi-inĩ, twetia our sisters kuma njohi-inĩ, kuma mihadarati-inĩ, kuma cioho-inĩ cia ngoma. Nĩ twametia, nĩ twametia. We wage war, we wage war for our sons, for our daughters, for our fathers, for our mothers, for our countrymen. My God, we wage war, we wage war on this mountain in the name of the Lord, in the name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, hota shaitani, hota ũhoti wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa ita, set us free, O God. Mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno na arĩa othe twĩ thĩinĩ wa radio na arĩa twĩ online, nĩ twamenya atĩ shaitani nĩ kũiyaiyaga, akoraga na akonũha, na tuona aiyaga kinya ciana na akaiya andũ agima. Akaiya angĩkorwo no aiye mũndũ, mũndũ rĩ ĩ indo ici ingĩ, icio ingĩ ciothe ona nĩ ta gũgĩcihuha. Rĩu tũngĩka atĩa nĩgetha tũmũtorie? Wapendwa, mbara ĩrĩa tũrarũa ti mũndũ ũrĩa ũmenete ndarĩ thĩna, mũndũ ũrĩa ũkagĩra rũcinĩ agakwĩra ciugo ndarĩ thĩna. Thĩna ndũkoragwo na mũndũ, thĩna ũkoragwo rĩera-inĩ. Ta rora ũrĩa Paulo atwĩraga ũrĩa tũkũrũa mbara, tondũ niĩ ndĩ mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ, niĩ no ngwende na no ngũmene. Ũguo ndũbatiĩ kũfocus nani, niĩ ndirĩ na thĩna. Kĩrĩa kĩnyingagĩra nĩkĩo ũbatiĩ kũhandle. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Efeso 6 na mũhari ũcio wa 10, ngĩrĩkia ngũmwĩra mũgĩe na hinya, mũnyitaine na Mwathani na ũndũ wa hinya wake mũnene. Maandĩko makoiga verse 11, mwĩhumbei matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga nĩguo mũhote kwĩgitĩra mawara moru ma ngoma. Verse 12 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ amu tũtirarũa na andũ, tũtirarũa na andũ, tũrarũa na monene ma hinya. Athani a nduma a gũkũ thĩ ona mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa rĩera-inĩ. Our battle is not with our brothers. Our battles are not with our neighbors. Our battles are in the realm that determines the practical world. Praise the name of the Lord. Ngoma iria cingagĩra andũ makambĩrĩria gũtũhũra, ngoma icio nĩcio tũramba kuoha kũrĩa ciumaga. Praise the name of the Lord. Mbara itũ nĩkĩo tũrambata kĩrĩma-inĩ. Andũ no morie, mũrahoya nĩkĩ handũ ha mũthiĩ mũhũrane na ng'ani? Hapana. Ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa ũhoro ũtuagĩrwo. Ona wa bũrũri ũyũ tondũ mũrona maũndũ mathũkĩte. Maũndũ matirĩ gũkũ. Maũndũ matuĩrĩirwo katika anga ya kiroho. What we have on the physical are symptoms. Ni dalili kutuambia ni kubaya. Pengine the gatekeepers have overslept. Arĩa marũgamagĩrĩra gate cia Kenya no ũkorwo nĩ makomete nacio thũ ikaingĩra rĩrĩa mwene mũgũnda, rĩrĩa mwene nyũmba akomire nĩguo thũ yoinire. Ũguo tũrabatara kũrũgama wega. James agatwĩra ũrĩa tũngĩrũa na thũ ĩno, na nĩrĩo rĩandĩko rĩrĩa rĩa mũico ndĩrathoma twĩ mahoya-inĩ thĩinĩ wa James 4 na verse 7. Maandĩko makoiga kuoguo kĩheage, kĩheanei Ngai, kĩheage Ngai gĩtĩo, reganagai na ngoma na nĩekũũra amweherere. Thĩinĩ wa wiki ĩno ya gĩthũngũ, ta he ya gĩthũngũ tondũ nĩ ĩraria wega, hau ĩroiga reganagai na mũcukani. That is the word ĩrĩa tũraingĩra nayo, because I'm launching you to the 7 days in this week of battle. Praise the name of the Lord. Ndĩramũharĩrĩria mũkerũĩrĩre na Ngai thĩinĩ wa kuma Monday. Thikũ ici mũgwanja nĩ thikũ cia mbara kĩrĩma-inĩ. The devil must surrender. Praise the name of the Lord. Our children, our business, our lives, our tomorrow, our nation, the church, they will be freed. Amen. Praise the name of the Lord. How do we do that? Maandĩko matwĩra, submit yourselves then to God. Resist the devil. Rĩu haha nĩ kũ-resist. Praise the name of the Lord. Makorwo he ihoya ngwenda ndahĩtũkĩra hau, akorwo nĩ ngũkũigua ũkĩhoya kana nĩ ngũmenya wĩ wa thamburi ya Voice of God, kiugo kĩrĩa ũtegũtiga, I resist. Praise the name of the Lord. Rĩu hashtag itũ, I resist. Rora ũrĩa mũriganĩtio mwĩre resist. Resist the devil and he will flee from you. Reganagai na mũcukani nake nĩekũmũrĩra. Twĩ maru-inĩ, how that is where resistance is being made. Praise the name of the Lord. Macaitani ndarĩhoyaga njĩra gwakwa ũguo tata ndĩ wa wana. Atĩ ũkamuonaga ũguo kinya riko akĩhiũka. Mũreka atĩa nake? Atĩ ĩhĩ no njĩra nguoya ngwa kwao. Praise the name of the Lord. We must resist. Gwĩ kũndũ ũtangĩringaringa kinya ngĩti, tondũ rũthingo rũkinyĩte o kũrĩa rũrĩ, ona nĩ ũĩ matingĩigua. Kwĩngĩ gũkoragwo gũcurĩtio kinya mbwa kari, na kũngĩ gũtirĩ, nĩ kwenderio guoya. Ithuĩ tũrawendia wĩ wa ma. Praise the name of the Lord. We will resist the devil. Tũregane na shaitani nake nĩekũra, tondũ nĩguo maandĩko moiga, tondũ tũtirũaga mbara cia mwĩrĩ na thakame, tuohaga monene na mohoti, na rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ngoma nĩyoraga. Ndũkĩingĩre thĩinĩ wa mahoya wĩre Mwathani, I resist the devil about my children, I resist the devil about my health. Mũnene wa Isiraeli, nĩ twaregana. Ngai wakwa, we have submitted to you Almighty. Nĩkĩo twambatĩte thikũ mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe kĩrĩma-inĩ, tondũ nĩ tũĩ we Jehova warũa mbara, watũhotanĩra, warũgamia ũhoti wa nduma, nĩ waũrũgamia. Rĩu Ngai wakwa, we resist, we resist mari mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ngoma. We resist in the mighty name of the Lord. James chapter 4 and verse 7, resist the devil, resist the devil, and he will flee from us. My God, I pray now. Twaregana na ngoma mĩciĩ-inĩ, twaregana na ngoma itũũra-inĩ, twaregana na ngoma mawĩra-inĩ, mabarabara-inĩ maitũ, tũgĩtwara ngari citũ, tũgĩkĩra bara. My God, we resist, we resist the enemy in the mighty name of Jehovah. Kanitha-inĩ, Ngai wa kĩrĩkanĩro, Ngai wa kĩgongona, we resist the devil, we resist the devil, we resist the devil in the mighty name of the Lord. Ngoma iria mwathani cinainagia kĩgongona, we resist them, we shake them in the mighty name of Jehovah. Ngai wa kĩrĩkanĩro, cancer, we resist, asthma, we resist, my God, diabetes, we resist, high blood pressure, we resist, my God, chronic illnesses, the blood diseases, any attack, my God, we resist, we resist in the mighty name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, thũ citũ, we resist our enemies, we resist our enemies in the mighty name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mũnene wa ita, we resist the kingdom of darkness. Nĩ twaregana na thĩna, we resist poverty thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaregana na thoni, nĩ twaregana na gĩcambio in the mighty name of Jesus. My God and my Father, we resist the powers of darkness in the name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ twaregana. Mwathani, we nĩwe Ngai witũ, mwĩhoko witũ, na we nĩwe wĩna hinya, we nĩwe wĩna ũhoti, na we nowe ũngĩtũkũmĩra ngoma cia mĩthemba yothe. Mwathani, ndahoera ndungata ici ciaku hinya wa kwambata kĩrĩma-inĩ kuma Monday as we resist the powers of darkness. Mwathani, hinya wa kwambata kĩrĩma Tuesday, Ngai wakwa, as we resist the powers of darkness. Mwathani, Wednesday, hinya wa kũhotana. Thursday, hinya wa kũhotana. We Friday, hinya wa kũhotana. Saturday, hinya wa kũhotana. Ona Sunday tũkĩũngana rĩngĩ haha baba. Mwathani, ndetĩria arĩa othe maratwamũkĩra ngengeca-inĩ cia Kĩgoco FM, hinya wa kũregana na ũhoti wa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa me Facebook, arĩa me YouTube, Ngai wakwa, ndamahoera hinya wa kũregana na gũtoria ũrĩa moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa ita, in this week of battle, in this week of warfare, my God, I pray, fashion us to be in the best of the fashion at the place of our needs thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũteithie kũhoya na kũrĩa tũtetĩkĩtie twahoya ta ithe wa kahĩĩ kau. My God, help our unbelief thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha mĩrango ĩhingũke, wĩra wa Ngai ũrutĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa ita, tuongerere wĩtĩkio. Mwathani, tũhe wega waku thĩinĩ wa kiumia gĩa kerĩ gĩa kwĩhinga na kũhoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, and our lives will never be the same again. Thank you because we are winning. Thank you for the victory that is in the packing, my God and my Redeemer. Thank you nĩ mũtumia ũcio wahotana, thank you nĩ mũthuri ũcio wahotana, thank you nĩ mwanake ũcio wahotana, thank you nĩ mũirĩtu ũcio wahotana, thank you nĩ ciana iria wahotanĩra, thank you nĩ ihiko iria ũrahotanĩra. Nĩ wega Ngai, nĩ biacara wahotanĩra, nĩ wabici wahotanĩra, nĩ kambuni wahotanĩra. Thank you, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Lord, we celebrate the victory, we celebrate the victory of our God in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. My God, ũhotani ũyũ, ũhotani ũyũ nĩ witũ, umĩte guoko-inĩ kwa Ngai, because you conquer, we are more than conquerors thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We resist the enemy thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Nĩguo Ngai. Na tondũ tũtiũĩ Ngai ingĩ, Ngai Baba, nĩkĩo twakũhoya tũkiugaga, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũrũkagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene ona tene. Amen, amen. Rekei tu appreciate Mwathani, ona arĩa me redio-inĩ tu appreciate Mwathani, ona YouTube na Facebook tugikaribishaga Pastor Lea. Karibu sana mchungaji. Amen. In the name of Jesus. Rekei tu appreciate. Thank you so much. Thank you. Rekei tu appreciate the worshipers magĩikara thĩ. Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa kũharĩrĩkaga. Ũtanaikara thĩ nĩ ngwenda ũgeithi andũ erĩ kana atatũ. Wĩre ũcio ũngĩ mũriganĩtie nĩ ndakũhe rũtha arĩa tũikarĩte thĩ. Tĩkĩra kũrũgama at least ũgeithie andũ erĩ atatũ. Wĩre ũcio ũngĩ karibu sana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ĩtĩkĩra kũmũhe smile, ĩtĩkĩra kũmwĩrĩra maũndũ mega. Mwĩre nĩ ndakena nĩ gũkuona wĩ wa magegania, wĩ mũthaka, wĩ mũrathime, mwĩre wĩ mũhotani. Amen. Arĩa othe mũratũrũmĩrĩra online, Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa kũnyita Church and Ministries na arĩa othe maratũthikĩrĩria Kĩgoco FM, karibuni sana na mũikare oro hau tu tondũ maũndũ nĩ maingĩ mega marĩa Mwathani atũharĩrĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ ciana, koguo kahinda-inĩ gaka ũguo nĩ ngwĩta Teacher Miriam karibia hapa na nĩgetha ũtũtongorie. Rekei tũ appreciate Teacher Miriam agĩũka. Karibu sana mwalimu, nĩgetha ũtũtongorie ũrĩa mũharĩrĩkĩte tondũ nĩ njũĩ ciana nĩ harĩrĩku. Rekei tũmũ appreciate agĩũka. Mũ appreciate wega nĩ mwarimũ na no akene. Karibu sana teacher, na Ngai akũrathime ũgĩtongoria. Amen. This that your mic. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Miriam na ndĩ mũhonoki, nĩ nyenda Jesu. Ĩmu witũ nĩ ciana cimenye Ngai, cimwathĩkĩre na cimũtũrĩre. Mwathani arogocwo. Ngũria inyuĩ ĩmu yanyu ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ mũrĩ aciari? Nĩ mũtwaraga ciana na njĩra ĩrĩa ĩbatairie. Thĩinĩ wa Sunday school tũkoragwo twĩna irathi inya: Angel class, Hope class, Love class na Eagle class. Eagle class nĩ teenagers. Na ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũramũtongoria na twĩna presentations na tũkwanjia na kĩrathi kĩa Angel class. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Matanakinya nĩ tũĩ ciana nĩ iheo. They are good gift and they are perfect from above. Mwathani arogocwo. Nguona nĩ makinya nĩ ihinda rĩao. Ĩno nĩyo Angel class ya Teacher Amirka na Teacher Benedetta na Teacher Margaret. Andũ arĩa maratwamũkĩra thĩinĩ wa Kĩgoco FM, kamweke karĩa twĩnako nĩ ga ciana, na ũgĩkorwo wĩ mũciĩ na ndũtwaraga mwana kanitha-inĩ, no wega kwĩyũria agatuĩka ũ thutha wa gũkorwo ũkĩmũthomithĩtie mũno, tondũ Ngai nowe ũgatũma atuĩke mũndũ mwega na mũndũ kĩrorerwa. Ũguo no wega kwĩra mwana waku ona ihinda-inĩ rĩrĩ akĩnyitanĩre na ithuĩ ciana citũ ciĩ kĩgongona-inĩ tũkĩina, na no wega gũkwĩra gũkũ nĩ kwa Voice of God Church and Ministries, na twĩ haha hakuhĩ na cukuru wa Mama Ngina Primary School, na woka wacukĩra hau itũra rĩa Kĩno ũrore opposite umĩte Nairobi wacukĩra hau Mama Ngina opposite nĩ ũkuona kanitha wa Voice of God. Na ĩkorwo ũrĩ gũkũ Gĩkũyũ stage ĩno ya Nairobi, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ hau stage twĩtagwo Voice of God Church and Ministries. Twĩna ministry nene mũno ya ciana, arimũ aitũ nĩ trained, na twĩna enough of the space irathi, ũguo mwana waku aima cukuru mũrehage gũkũ Sunday nĩgetha tũgagĩthoma. Na ĩkorwo kĩrĩ wa kũraihu tondũ ngengeca ici cikĩrĩ kũraihu mũno, Make sure nĩ watwara mwana kũndũ ekũrutĩka na nĩ ekũrathimwo nĩ Ngai. Karibuni sana ona thĩinĩ wa session ĩno ya ciana, na mũrathimwo nĩ Ngai tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Karibuni sana walimu wetu. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. This is the angel class na tuko na memory verse and a song. Karibuni. Haya, tuendelee. First Peter. Peter chapter 5, verse 7, it says, "Cast your burdens up to Jesus, for he cares for you." Good. A song. Cast your burdens. For he cares, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Higher, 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 higher. Mkono juu. Higher, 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 That's higher. Lower, lower. lower, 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 lower. Down, down. Lower, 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 Satan, lower. Wider, wider. Wider, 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 wider. Wider, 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 wider. Narrow, narrow. Narrow, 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 narrow. Narrow, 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 Satan, narrow. Thank you so much. Na arĩa angĩ marabuata nĩ Hope class. Karibuni. Ngoja, ngoja, kwanza waingie. Acio maima mbere nĩ a mĩaka ĩna kinya ĩtandatũ, na waya mwaigua metwo Hope class nĩ a mĩaka 7 kinya mĩaka 9, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao, and the Lord will bless us. Karibuni sana. In front of you is Hope class, ready to present a memory verse and a song. Thank you. John chapter 15, verse 12, it says, "My commandment is this, love one another, just as I love you." The best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. When I call, he hears my voice. When I fall, he lifts me up. Oh, the best friend to have is Jesus. Mũrata mwega nĩ Jesu. Mũrata mwega nĩ Jesu. Ingĩmwĩta akanjigua, ingĩgwa akanjoya. Ĩ mũrata mwega nĩ Jesu. Hello. Arĩa maracoka nĩ Love class. Love class, mũthikĩrĩria harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ ciana iria cina mĩaka 10 kinya mĩaka 12. Ũguo gũkũ kwa Voice of God ciana citũ tũmagaĩte kũringana na mwĩcirĩrie wao, nĩgetha twamaruta kiugo kĩa Ngai gĩkamakinyĩra ũrĩa magĩrĩire. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na itũra rĩa Kĩno, kana ona no ume kũrĩa ũkoragwo tondũ gũtirutagwo ciana wega, rĩu no ũgĩũke gũkũ kwa Voice of God nĩgetha ciana ciaku cikĩrerwo na mũrerere ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Na twĩ haha rami-inĩ, ũguo no tũragĩkũria ũngĩenda gũka gũthomaga na ithuĩ, no ũgĩũke ũrathimwo hamwe na ciana ciaku. Karibu sana mwalimu. Yes, praise God, church. So we have a verse and a song on the 12 disciples of Jesus. So we are going to start with our verse from Mark chapter 1, verse 17. What does it say? "Come follow me," Jesus said, "and I will make you fishers of men." And our song, There Were 12 Disciples, one to go. There were 12 disciples Jesus called to help him Simon, Peter, Andrew, James, his brother John, Philip, Thomas, Matthew, James, the son of Alpha, Thaddeus, Simon, Judas, and Bartholomew. He has called us to, he has called us to. We are his disciples, I am one and you. He has called us to, he has called us to. We are his disciples, we his work must do. Thank you. Amen, amen. Rekei tu appreciate ciana citũ wapendwa. Thank you so much. Rekei tu appreciate arimũ aitũ arĩa marutĩte wĩra mũnene. Nĩ ngũria arimũ mangĩingĩra tũhoe nao nĩgetha macoke irathi-inĩ magathiĩ na mbere kũruta ciana. Na nĩ ngwenda kũririkania mũciari atĩ maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Thimo 22 verse 6, menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na ona akũra ndakoimayo. Train a child on the way he should go, and when they grow up they will never depart from it. Ũguo rĩ, training nĩ ũrĩa tũtwarĩte ciana ici cukuru nĩgetha marutwo. Mwana ũyũ no akaria gĩthũngũ, no akaria gĩthweri, no ageka mathabu, no akakorwo na heshima tondũ nĩ arutĩtwo cukuru. Naguo ũhoro-inĩ wa kĩroho, mwana ũyũ agagũtĩĩa to the extent ya ũrĩa arutirwo gũtĩana. Na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, ũngĩrehe mwana kanitha-inĩ arutwo kiugo kĩa Ngai, gĩthomo kĩrĩa ũramũtwara ti gĩtingĩũra. Ũguo nĩ wega twĩcirie ũhoro wa ciana mũno wapendwa, nĩgetha tũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa ciana cirarutwo kiugo kĩa Ngai. Kana onawe wĩ mũciĩ wĩ mũciari, ũrutage ciana ciaku ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũkĩenda kũhoya hamwe na ciana ici, na hoe na ciana iria ciĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩyo ya Kĩgoco FM, nĩgetha Ngai amarathime. Ũguo angĩkorwo mũciari wĩna mwana waku mũciĩ kana harĩa ũrĩ nake, we are making a prayer for them thĩinĩ wa mweri ũyũ mũgima wa July, Ngai akorwo e hamwe nao. Kwa hivyo watoto, tutapiga magoti mbele za Bwana. Asanteni kwa kuja kanisani, kutii wazazi na kupenda Mungu. Alafu nataka tuombe Mungu atubariki. Wazazi tulio hapa kanisani, tuinue mikono yetu tubarikishe watoto wetu. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩheo nĩ mwana, kĩheo gĩkĩ gĩa ciana kiumaga guoko-inĩ gwaku, na nĩwe Mwathani ũtũmaga amwe magĩe ciana na amwe ũgakorwo ndũramahe. Mwathani, ũhoti wothe wa muoyo wĩ guoko-inĩ gwaku. Ithuĩ rĩu Ngai wakwa twĩna kĩrathimo gĩkĩ gongona-inĩ, na angĩ Mwathani mena kũu mĩciĩ kana kũrĩa maratũkinyĩra. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai wa ciana ũmaigue. Mwathani, ũrathime ciana ici citũ, ũhithe ciana ici citũ Ngai. Shaitani ena investment ya gũthũkia na kũnũha. Ithuĩ na ithuĩ twekĩra ciana citũ kũrũgama, twa create rũthingo rwa resistance, twarathima ciana ici Baba. Tũhĩĩ twitũ nĩ tũrathime, tũirĩtu twitũ nĩ tũrathime. Na aya Mwathani matikora, matigatũrĩria, tũkarĩraga nĩ gũkena. Mwathani ũmarathimĩte na ũkameka wega. Aya mambararie Ngai thĩ na maũndũ maingĩ ma mũtũgũgo, no aya itũme njĩra-inĩ cia their destiny thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Me cukuru nĩ arathime Mwathani, me mĩciĩ nĩ arathime, me itũũra-inĩ nĩ arathime. Aya matikagucia mĩhandarati, aya matikanyuithio njohi, aya Mwathani matikahoithio mĩhianano, aya Mwathani kinya matikarikurutwo thĩinĩ wa ngoma ta Illuminati kana devil worship. Ciana citũ cina ruoro nĩ cia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twamarathimithia, twaregana na ikuũ cia ciana, twaregana na mawonje ma ciana, twahoera ciana citũ long life. Aya nĩ magatũthika tũrĩ akũrũ mũno, tũtigathika ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakĩmarathima, twamahoera wega wa Ngai na kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ maithori. Arimũ ao marathime Baba, arĩa merutanagĩria kũmaruta na makeheana, maririkane onao na famĩlĩ ciao, ona arĩa Mwathani marĩ singles, o ũrĩa makagĩa ũkorwo maigĩire kĩrathimo Ngai nĩ ũndũ wa ũtungati ũyũ. Rĩu ciana citũ igĩcoka irathi-inĩ nĩgetha mathiĩ na mbere kũrũngwo na kũrutwo, Mwathani marorũngĩka na marutĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya kĩrathimo na ithuĩ aciari gĩa kũrera, na Mwathani ũtũhe kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania tũrere ciana citũ wega. Twahoera ciana ici rĩu ũcirathime wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twarathima ciana citũ. Amen. Mungu awabariki sana watoto. Na muwe na siku njema madarasani. Rekei tũ appreciate ciana citũ igĩthiĩ irathi-inĩ. Thank you so much, our teachers, nĩ ũndũ wa kwĩrutanagĩria mũno mũrute ciana citũ kiugo kĩa Ngai. Nake Ngai witũ atũrĩ amũrathimĩte na amwĩkĩte wega nĩ tondũ wa wĩheani wanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kanitha wa Ngai, nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmuona inyuothe tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ mahinda marĩa twĩ kĩrĩma-inĩ, na nĩ ngwenda gũthoma verse ĩmwe tu thĩinĩ wa Thaburi 50, mwari wa 50, wa 51, verse 17, na ngũthoma na Gĩkũyũ. Thaburi 51 na mũhari wa 17. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, igongona rĩakwa harĩ we Ngai nĩ roho mũhehenjeku, ngoro ĩrĩa ĩherete na ĩkenyihia, we Ngai ndũngĩmĩrega. Mwathani arogocwo. Maandĩko maya mandĩkirwo nĩ Daudi, na nĩ after kwĩhia, na rĩrĩa akorirwo nĩ Nathan. Daudi ndarĩ na ũndũ ũngĩ no gwĩtĩkĩra mehia make, akĩnyiha mũno na akĩhera na ake acknowledge atĩ niĩ Ngai nĩ njĩhĩtie. Mwathani arogocwo. Twĩ kĩrĩma-inĩ, wapendwa, na ũndũ ingĩmũhoera nĩ atĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyiha na kũ acknowledge atĩ ithuĩ na hinya witũ tũtikũhota, tũgũbatara Mwathani. Bwana asifiwe. Tũrabatara kũhehenjeka. Ngoro ĩrĩa ĩkũhehenjeka, ĩyo nĩyo Ngai arabatario nĩyo. Mwathani arogocwo. Guo kanitha wa Ngai, twĩ kĩrĩma-inĩ, ĩra Ngai etĩkĩre gũgũteithia ũhehenjeke mũno na ũnyihe mũno, tondũ igongona rĩu no mũhaka Ngai angĩrĩamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ndũkĩrĩ ũcio ũgĩtĩkĩra kũnyiha, ũhehenjeke mbere ya Ngai, ũhere mũno. Arĩa mũratũrũmĩrĩra kĩgoco, harĩa hothe ũrĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ gwaku mũciĩ, twĩ thikũ-inĩ 21 cia mahoya. Ĩtĩkĩra kũhehenjeka, ĩtĩkĩra kũnyiha, ĩtĩkĩra kũrekia mothe, tondũ Ngai nĩ akenagio nĩ ngoro ĩrĩa ĩnyihaga na ngoro ĩrĩa ĩrekanagĩra. Mwathani arogocwo. I don't know how prepared you are, no ihoya rĩakwa nĩ Ngai etĩkĩre gũtũteithia tũnyihe, twehenjeke, nake Mwathani ma no ekwamũkĩra igongona ritũ. Mwathani arogocwo. Tũtikĩharĩrio nĩ Ngai nĩgetha tuge kiugo gĩake. Koguo nĩ ngũmwĩhoya tũrũgame ithuothe, to appreciate, to welcome ndungata ya Ngai agĩũka gũtwarĩria ũrĩa Mwathani amũharĩrĩirie. Na nĩ ngwenda gwĩtĩkia you have a pen, you have a Bible, no, you have a Bible and you have a notebook. Tori ũcio ũngĩ wĩna Bible, wĩna notebook, wĩna Bible, ndũkĩharĩrĩke nĩ Ngai nĩgetha tuge kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũhoe. Nĩ twakũgoca, Mũthamaki, nĩ tondũ wĩ mwega. Thengiũ nĩ tondũ wa mahinda maya waharĩrĩria nĩgetha tũkũigue. Mwathani, ndambararia ndungata yaku guoko-inĩ gwaku, na ndahoya Ngai wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra o kũrĩa guothe. Mwathani, mũgambo ũyũ ũkũiguĩka, wĩkĩre andũ aku hinya, ũmomĩrĩrie, ũmakanie, Mwathani, kũgerera kũrĩ kiugo gĩaku. Rĩu harĩrĩria maroho maitũ awa, nĩ tũthikĩrĩirie mũgambo waku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya. Rekei tũikare thĩ. Karibu, mchungaji. Asante. Rekei tu appreciate ndungata ya Ngai, Pastor Lea. Thank you so much, mchungaji, ona nĩ ũndũ wa kũhũthĩka nĩ Ngai na njĩra ĩyo. Rekei tu appreciate our worshipers. Thank you so much nĩ ũndũ wa kwĩharagĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩgongona na nĩgetha tũkamũkĩra kũthathaiya kwa kũrikĩru na njĩra ĩyo. Na nĩ ngwenda ũcoke ũgeithie mũndũ ũrĩa mũriganĩtie, ũmwĩre, "Thank you for being my neighbor." Ĩĩ, nĩ ũngĩikarire handũ hangĩ, no wetĩkĩra gũikarania na thure ĩno. Ngai akũrathime na ũtuĩke kĩrathimo, na niĩ ngũtuĩka kĩrathimo. Mũtikĩarangie nake kanitha-inĩ. Ndũyona maũndũ mangĩ nĩ moka, ũgakora ũgũkĩte kũigua kiugo, ũkainũka na kĩndũ kĩngĩ. Geithie, ũmũrie, "Wĩtagwo atĩa? Ũrutaga kũ? Wahonokire rĩ? Kana nĩ ũrĩhonoka?" Ĩ, ndereti cia mũthemba ũcio. In the house of the Lord no wone smile ya burĩ, na nĩ smile ci goro mũno, smile ci goro mũno na gũkũ bara-inĩ, no rĩu kanitha-inĩ nĩ free. Ndũkĩrora ũrĩa mũriganĩtie, ũmũhe ya free, mwĩre, "Chukua free." Thank you. Ona arĩa mwĩ thĩinĩ wa radio, o harĩa ũrĩ, no wega gũikaraga ũkenete, nĩguo maandĩko matwĩraga Filipi 4 mũhari wa 4, "Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ciothe, na nguga o rĩngĩ, mũikarage mũkenete." Harĩ hĩndĩ tũrarĩ na mũthenya wa gũkena, mũthenya wa Friday, Pastor Lea nĩ agraduataga. Na nĩ twarĩ na graduation yake, na nĩ njũĩ amwe nĩ monire mĩtandao-inĩ makĩona tũpostĩte. Nĩ mũndũ nĩ akenaga mũno akĩrĩkia ũndũ. Rĩu Pastor Lea graduation yake atwĩrire gwĩta andũ atandatũ. Andũ ata, atia, ĩ, ata, andũ atandatũ. Ĩ, andũ atandatũ. Ciana inya, na icio ciothe nĩ citũ, nani nake. Graduation ĩyo githĩ ndĩakĩrĩ njũke? Nĩ ndĩrona mũndũ ũgũcirĩra ũka rĩ. Rĩu Pastor Lea nĩ arathomaga, no nĩ aragraduatire level ya mbere, akĩnjĩra tũgetĩra andũ acio angĩ level ya kerĩ. Ũguo thĩinĩ wa level ya mbere, diploma level, ĩyo ndĩrarĩ na gũtwĩtĩra. Rĩu Pastor Lea nĩ aragraduatire level ĩyo, tũtikĩambe tũmũ congratulate. Thank you so much, Pastor Lea, hata kama hukutuita wote, no rĩu ena graduation ĩngĩ ĩroka ya bachelor's degree, na nĩ njũĩ ĩyo nĩ agatwĩta nĩgetha tũkenanĩre nake. Ũguo mũndũ ũrendete gũka mũno akarigwo ĩ karĩa maretagwo, ona ni no gwĩtwo, nĩ ndĩrarĩ MC wa ciana inya na guest nĩ Pastor Lea, na rĩu gũtikĩrĩ iheo aronire, tondũ rĩu ciana tongĩmaheire kĩndũ, ndĩrakĩmane lollipop, lollipop ĩrĩa ya twendi, rĩu akĩihũrĩtie thwiti gũkũ. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩaga thwiti, no nĩ twĩhingĩte thwiti. So congratulations, Pastor Lea, na ngĩkũhikia nĩ ndagũpromisĩte atĩ nĩ ngagũ support kũrĩa guothe ũkenda gũkinya, tondũ harĩ maũndũ mamwe ndakwĩrire wambe ũrũgamie, wambe ũhikĩre, nĩ tũgeka. Rĩu maũndũ macio mothe hatirĩ ona ũmwe ngaruta. So wherever you want to reach, count on my support as God helps me, na ninakupenda sana. Korwo rĩu mũrori wa kamera nĩ ekũrorete Pastor Lea angĩmwĩra nakupenda sana, nĩ mũngĩona ũrĩa ara brush. But we thank God nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthoma nĩgetha tũrute kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩrĩa njega, kana tiguo? Ũguo wapendwa othe a Kĩgoco FM kũrĩa mũrĩ, na arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Facebook, Mwathani amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũmwendete, nĩkĩo tũkĩte mĩtambo-inĩ ĩno ya Kĩgoco FM, tũkoiga tũtikwenda gũikara o kanitha-inĩ, no twende tũtuĩke kĩrathimo. Ti raithi gũka thĩinĩ wa mĩtambo ya redio-inĩ, tondũ nĩ kũrĩha tũrarĩha airtime ĩrĩa yothe mũratũigua, nĩ kũrĩha tũrĩhĩte kambuni. Ũguo nĩ kĩndũ tũrĩhĩire thogora. Ũguo watũthikĩrĩria, to arĩa mokaga redio-inĩ, ũraigua wĩ kũu mũciĩ, atĩ arĩa mokaga ũkaigua nĩ maheo kamweke, ithuĩ ti kamweke tũhetwo, ithuĩ nĩ kũrĩha tũrĩhĩte nĩgetha tũgũkinyĩre we wĩ kũrĩa ũrĩ. Na no tũkwenda gũkũria, ũngĩenda gũ support andũ aingĩ arĩa matangĩũka kanitha no makinyĩrwo nĩ redio ĩno. Ĩmwe nĩ mĩkora, na ekũigua kiugo gĩkĩ kĩ redio-inĩ, agarũrwo nĩ Ngai na ndagakũhũra ngeta. Ũngĩ nake nĩwe wendagia njohi, redio yake ĩyo ni bar, rĩu ĩkũnjigua agarũrũke, ciana ciaku itikagũra njohi kũu tondũ nĩ ekũhinga. Ũguo ũngĩenda gũ support Ngai, ũka nĩgetha ũ support ministry ĩno twĩnayo ya through Kĩgoco FM, na nĩ tũgũcokerio na family ya Kĩgoco FM ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kanitha witũ ũthiĩ on air, tũtuĩke kĩrathimo kũrĩa ngengeca ici cikinyaga. Ngai witũ arotũrathima. Tũtikĩ appreciate arĩa me mĩciĩ na twĩ hamwe nao thĩinĩ wa mĩtambo, tũgĩthiĩ na mbere kinya ĩrũgame thaa inyanya rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtigana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Wapendwa, thĩinĩ wa thikũ icio cihetũkĩte mũgwanja cikoretwo cirĩ cia kũhoya na gũthaitha Ngai na kwĩyarĩra kĩrĩma-inĩ, na rĩu twĩna hinya wa Ngai thikũ mũgwanja. Ũguo tũkĩingĩra thikũ ici 14 kuma rũciũ, Mwathani e hamwe na ithuĩ. Ũguo rĩu nĩ gwĩtana biũ, na o ta ũrĩa ndĩmũtarĩirie, nĩ wiki ya kũmomora, gũthũkangia, kũhinga mĩrango, kũhota ũhara wothe wa ngoma na kũhanda ũhoti wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Praise the name of the Lord. Na tũkiuga atĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ, Ngai namba mũgwanja thĩinĩ wa maandĩko nĩ namba ya Ngai, na namba ĩno yonanagia Ngai ũhoti wake, atĩ mũthenya wa mũgwanja kĩambĩrĩrie twĩraga nake Ngai akĩhurũka. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 2 nĩ ũkũigua atĩ Ngai akĩruta wĩra mĩthenya ĩtandatũ, mũthenya wa mũgwanja nĩ arĩkĩtie, akĩhurũka na akĩamũra mũthenya ũcio ũtuĩke wa thabatũ. Thĩinĩ wa maathani ikũmi wa Ngai, ũgakora thĩinĩ wa rĩathani rĩa kana nĩ riugaga, ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage, gũtikarutagwo wĩra tiga mĩthenya ĩtandatũ, no mũthenya wa gatandatũ, mũthenya wa mũgwanja, nĩ mũthenya wa Ngai. Namba mũgwanja yonanagia Ngai. Mwathani agatũhe ũguũrio atĩ maũndũ marĩa mothe matithĩtie, maũndũ marĩa mothe wanambĩrĩria Rĩu ũnyitanĩte na Ngai no mekũrĩka. Praise the name of the Lord. Tondũ gũtirĩ ngoma, gũtirĩ mahinya, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia ũhoti wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Warĩkia kũmenya ũguo, ũkagĩa na hinya. Mũthenya wa Sunday tũkiuga ũndũ wa mbere, our God will complete it. Kĩrĩa kĩgũtũma tũgĩe na hinya nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai ambia ma no akarĩkia. Ũndũ wa kerĩ tũkiuga roho wa gũkua, the spirit of giving up, ũcio ndũkanakorwo wĩna mũndũ wĩtanĩtio na Ngai. Wambĩrĩria ũndũ ndũkanakue ngoro. Praise the name of the Lord. Rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre o ũguo kahana kabiacara kau, ndũkagerie gũkua ngoro. O ũguo mũrũguo ahana, ndũkagerie gũkua ngoro. If you are on the operation mission, rekebisha kijana wangu mpaka arekebike. Praise the name of the Lord. Twambia tũtitigaga kinya tũrĩkie. Praise the name of the Lord. Ndĩraririkana ciugo cia mũtumia mwaganu wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther. Arĩ mũtumia wa njamba ĩrĩa yendaga kũraga Haman. Haman nĩwe wendaga kũraga Moridekai. Mũtumia wa Hamani rĩrĩa aharĩrĩirie njitĩro na akĩra mũthuri wake all the best early in the morning, akĩmwĩra honey, go and finish that man. Maandĩko moigaga atĩ rĩrĩa Hamani akinyire agĩkora nake Ngai nĩ akinyire, tondũ Ngai wa Isiraeli ambia ndarũgamaga. Praise the name of the Lord. Maandĩko matwĩraga atĩ mũthamaki nake ararĩte akĩrota, na maandĩko magatwĩra wega Hamani agĩtonya agĩkora coincidentally mũthamaki oririe nũ wĩ nja oke anjĩre maũndũ marĩa ndathoma. Hamani agĩtonya akĩũrio nĩ mũthamaki, mũndũ ũrĩa ũkenetie mũthamaki abatiĩ gwĩkwo atĩa? Hamani agĩciria nĩ niĩ number 2 thĩinĩ wa politics cia bũrũri wa Babylon. Ũguo akiuga ũndũ wa mbere mũndũ ũcio ekĩrwo nguo cia mũthamaki, ũndũ wa kerĩ acoke ekĩrwo thĩinĩ wa limousine akuo na mbarathi ĩrĩa ĩkuaga mũthamaki, gũcoke gũcario the influential person in the government anyite mbarathi ĩyo kĩbini athiĩ akĩanagĩrĩra every city, ũyũ nĩwe ũrenda gũtĩo nĩ mũthamaki. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Hamani akĩrwo, Hamani menya ũrutarute ũndũ ona ũmwe, maũndũ mau mothe ũthiĩ wĩke Moridekai harĩa ngĩti-inĩ. Ũreciria kwaiguĩkire atĩa? Mũndũ ũrĩa watĩĩtwo mũno ũthamaki-inĩ ũcio nũ? Nĩ Hamani, nĩwe wanyitire mbarathi kĩbini. Rĩu orũraga, ũmenye njitĩro ciĩ mũciĩ cia gũita mũndũ wa Ngai. Rĩu orũraga gĩcagi akiugaga ũyũ, hey, na nĩũĩ arĩ watchman. Ndwĩtigĩre Ngai, Ngai no agũcambie, Ngai no agũconore, ũconoke. Wĩtigĩre ndũkanetigĩre gũcambio nĩ andũ, wĩtigĩre gũcambio nĩ Ngai. Rĩu mũndũ ũrĩa ũrendagwo athire rĩ, rĩu ũyũ ũramũnini rĩ, it is when the mũnini met the mũnino and then the mũnini, hey, praise the name of the Lord. Gĩũthi gĩkagarũrwo nĩ Jehova agĩthiĩ, ũyũ nĩwe, ũyũ nĩwe. Rĩu ndikiuma hau, nyuma ciugo-inĩ cia mũtumia ndikĩaria ũhoro wa no giving up spirit, tondũ mũtumia wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Hamani, rĩrĩa Hamani ainũkire hwainĩ e mũnogu, akĩra mũtumia, ndiũĩ kana nĩ ũiguire gũkĩanĩrĩrwo gũkũ, nĩ niĩ nĩkĩo gwĩkaga kamũndũ karĩa tũrarĩ tũrage rĩ, kambatĩrĩte Ngai, nĩko ngũthiaga ngiugaga ũyũ nĩwe mũthamaki atĩte agatũgĩria. Ĩĩ, mũtumia akĩmwĩra Hamani, akorwo nĩ wambĩrĩria kũhotwo nĩ Mũyahudi, Ayahudi mambia matirĩkaga, tuonie harĩa ũrathikwo, tondũ mathiko maku ũmũthĩ nĩ rĩ? Nĩ Sunday. Mathiko maku Hamani nĩ Wednesday, ndũrĩ ho. Na nĩguo gwathire rĩrĩa Esther onire mũndũ ũyũ no akahagũra Moridekai, ahoire mũthamaki rũtha, akĩrakara hanini, akĩũrio nĩkĩ, akiuga ingĩruta mĩtheko kũ hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rwitũ rũrorete kũninwo. Hamani atua gũturia maru kũherera Esther, mũthamaki akĩmũria, kinya mũtumia wakwa ũkamwĩrirĩria we, tondũ wanjwo nĩ ng'ũki ya Ngai, Ngai ndatigaga. Praise the name of the Lord. Ithuĩ nĩkĩo tũtagivaga up, tondũ angĩkorwo nĩ Ngai wĩna ithuĩ no gũkarĩka. Praise the name of the Lord. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie family, Ngai ũrĩa wambĩrĩirie ũhonio waku, biacara yaku na maũndũ maku, ambĩtie no akarĩkia. Praise the name of the Lord. Ngai wa Yahudi ambia, ona ndũrĩrĩ nĩ ciũĩ. Atĩ Ngai ambia nĩ arĩkagia. Rĩu tũgakĩrwo no giving up. Akorwo wĩna Ngai, Pastor Kinyanjui, nĩ mũgambo wa Ngai waiguire wa kwanjia ministry ĩno, ndũkanarekie, no gũkarĩka. Praise the name of the Lord. Ũrĩa waragia no, no giving up spirit. Ona kwahiũha ndũkarekie. Rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre kĩrĩa gonetwo nĩ Ngai ma ndũkarekie. Tageria kũmũiguithia. Ona ũngĩhota kũmwĩcorera kamũtharaba thithi ma ndũkanarekie sua. Praise the name of the Lord. Ithuĩ tũtirekagia, tũtirĩ a gũkua ngoro tũkarekia. Aa, history ĩgagĩthomwo ĩrĩkũ? We are fighters. When we begin the mission to the end, tũtiumagĩra. Ndiũĩ kana nĩ mũraigua ndeto ĩyo andũ a Ngai. Praise the name of the Lord. Ũngĩrora maũndũ marĩa ũtigĩte nĩ maingĩ mũno. Wambirie andũ amwe nĩ matoborire kũu watigire. Ũbangĩte rĩu kinya nĩ waiga kabiacara o hanini kona tũmathĩna tũnini moko imagara. Ũraigĩte nguo wona itirorio wiki igĩrĩ ũgacitheca bedroom ũkoya iraĩ ũkamba po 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 ũkona ciagũrwo igĩrĩ ciatigara ithathatũ wiki ũkaringana icio ithathatũ ningĩ ũgacihũra harĩa nguo irĩ ũgatonya ndubĩ-inĩ nayo ndubĩ ĩĩ toro munono wakati wa Julai ũkagũrĩrwo ĩmwe cigatigara ithatũ ũkaringa wiki cigajoini iraĩ na ikajoini nĩkĩ kĩu kĩngĩ ngugĩte nguo rĩu hakaingĩra ndubĩ ũgatonya thogithi-inĩ ũkoima nacio thogithi-inĩ ũgatonya ngathĩti-inĩ ũgatiga ngathĩti ũkambia kĩbanda gĩa kũhĩhia mbembe ningĩ ũgatiga mbembe andũ a Ngai ũgakora nyũmba nĩ ta hĩ kinya bedroom yaku ĩngĩ nĩ kwĩ nyũmba ingĩ tũtatonyaga iria tũtonyaga mũno nĩ cia ageni harĩa table room no kwĩ bedroom ingĩ ũngĩtonya ũkore nĩ ta wĩ gĩkomba tondũ nguo kinya itaiganaga arĩa maikaraga kũu tondũ wendagia kinya cia ciana cicurĩtio kũ iraĩ cicurĩtio kũ na icurĩtio kũu tondũ gũkũ kũngĩ nĩ kwaihũrire. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio ũmwĩre nĩ kawĩra karĩkũ acuhĩte nyũmba wĩra wambirie na ndũrĩ warĩkia ũcuhĩte kũu ũkĩambia haha ũgĩtiga haha ũgĩtiga ũgĩtiga haha. Ithuĩ twĩna Ngai twambia, it is all the way. Praise the name of the Lord. Because God shall complete it. The spirit of giving up. Ũtangĩona a better opportunity. No mĩthime ũmenye ĩno ũratiga wamĩtiga tondũ nĩ wona ũndũ ũngĩ mwega mũnenanene no ndũgatiganĩrie tu gũtiganĩria gũtiganĩria tondũ ĩyo nĩ capital nene mũno ĩrahorokera. Nĩ wega kũroraga nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere ndũkae gũkua ngoro. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ na tũtiaũrorire nĩho tũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ finishing glorifies God. Kũrĩkĩrĩria gũtũmaga Ngai akumio na kũrĩkĩrĩria kũbatiĩ kũgocithia Ngai. Angĩkorwo nĩ Ngai ũrambĩrĩria ũndũ na akaũtwara nĩgetha ũrĩkĩrĩre, ũrabatara ũndũ ũcio warĩkĩrĩrio nĩ Ngai ũtũre ũmũgocithagia. Praise the name of the Lord. Kĩrĩa Ngai akũrathimaga nakĩo, it is for his glory. Ndũkanetĩkĩre kũgĩa ũtonga ũtarĩ Ngai. Na wagĩa ndũkanetĩkĩre Ngai oime ũtonga-inĩ. Ũtũre hĩndĩ ciothe Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩake thĩinĩ wa ũtonga. Thĩinĩ wa kĩhiko Ngai ndakanoime kĩhiko-inĩ. Thĩinĩ wa mĩaka yaku Ngai ndakanoime. Thĩinĩ wa wĩra waku Ngai ndakanoime. Ndũkanetĩkĩre kũgĩraga Ngai, Ngai reke aikarage kũu. Because that job must finish in glory. Praise the name of the Lord. That life must make it in glory. Ũmbĩtwo nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Wĩra ũrĩa Ngai ambagia endaga tũũrĩkie na riri wake. Maũndũ mothe marĩa Ngai aheanĩte, kana nĩ ciana ciaku ihikĩte, kana nĩwe ũrahika, kana nĩ kũhona ũhonete, kana nĩ mũndũ ũhonetio, maũndũ maya mothe they must be for the glory of God. Praise the name of the Lord. Ngai ekaga maũndũ maya nĩgetha tũmũgocithie. Ona Jesu gũka gũkũ thĩ okire kũruta wĩra wa ũhonokio ahe Ngai ũgoci. Ta rora thĩinĩ wa John 17 na verse 4. Thĩinĩ wa Johana 17 na mũhari wa 4 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ, nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Nĩ ngũgocithĩtie. I have glorified you on earth. I have finished the work which you have given me to do. Wĩra wothe ũrĩa ũrutaga ũbatiĩ kũrĩka na riri kwĩ Mwathani. Praise the name of the Lord. Ta rĩu niĩ ndĩ mũhunjia, niĩ wĩra wakwa wothe ngĩhunjia nĩ gwĩka riri ũgoci kũrĩ Ngai. Niĩ ndĩ mũthuri wa Pastor Lea. Nĩ ũndũ wa Ngai kũhe mũtumia rĩrĩa rĩothe ndĩ mũthuri tondũ ndĩ, praise the Lord. Hatirĩ exit ya tondũ ndĩ mũthuri hĩndĩ ciothe. I am treating this beautiful girl for the glory of God. Hallelujah. Mamũtingĩhũrĩra karũhĩ kanini hau na ndaigua ta. Praise the name of the Lord. I am a father. Rĩrĩa rĩothe ndĩ na ciana ciakwa for the glory of God. Ciana ciakwa cianjathĩkĩra, niĩ ndirĩ kuonaga andũ arĩa matoĩ kũrera. Aa, ũcio ti wĩra wakwa wa gwĩciria ciana ciakwa irathĩka nĩ kũrera. Aa, cirathĩka na Ngai arogocwo nĩ gũtũma ciathĩke. Praise the name of the Lord. Ũguo rĩ, ũngĩeheria riri wa Ngai hau nĩho ithimi na macindano maingĩragĩra. Ngambĩrĩria kuga famĩlĩ yakwa nĩ njega gũkĩra ya ng'ania, ngambĩrĩria kuona ndĩna tũindo gũkĩra ng'ania, ngambĩrĩria kuona ndĩ mũrathime gũkĩra ng'ania. Those are competition, na competition ndĩrehaga ũgoci kwĩ Ngai. Ũrabatara in your own area of blessing, harĩa ũrathimĩirwo nĩ Ngai, ũhe Ngai ũgoci tondũ nĩ wamuona. Praise the name of the Lord. Ũguo agĩkorwo wĩra waku nĩ wa kĩbanda na nĩ wendia, Mwathani akũhe mũthenya ũcio, mũgocithie. Ũrĩa ũngĩ ũrapaki ngari parking nĩgetha athiĩ ngoroba-inĩ, athiĩ wabici yake, nake ũcio atinda mũthenya wake nĩ ahe Ngai ũgoci. Ithuothe o mũndũ o mũndũ nĩ arathimĩtwo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa Mwathani amũrathimĩte nayo. Ũguo tũrabatara, wapendwa, kũgocithagia Ngai nĩgetha atũre amũkagĩra ũgoci ũcio tondũ nĩ wake. Finishing glorifies God. Wĩra ũrĩa wothe Ngai ambĩrĩirie mũtũrĩre-inĩ witũ, wona warĩka, tũbatiĩ kũhe Ngai ũgoci. Praise the name of the Lord. Ndũkĩrorera mũriganĩtie ũmũrie waigua atĩa? Nĩ ũgocithagia Ngai nĩ ũndũ wa mũcara? Nĩũĩ tũhoyaga Ngai, tũkahoya Ngai ngetana haha kana we ũgetwara kibiako ũkera Mwathani ninĩte mĩaka 3, manjĩrĩte probation nĩ ya mwaka, rĩu ningĩ matiroraga mũcara. Jehova, rĩngĩ ũgoka ũgakora pastor, pastor rũgama na niĩ nĩgetha kambuni ĩnyongerere, nĩgetha mandore na ritho rĩa tha. Tũkahoya. Ũrarĩ na kamũcara ka 10,000, mũtongoria agoka arora wĩra waku akoiga rĩu ona tiwe rĩu ũrenda wĩra gũkũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũretigĩra gũkũrũci, agakuongerera mũcara ũkaringa ngiri mĩrongo igana, 50,000. Ũrarĩhagwo cigana? 10,000 kwa mũhano. Gĩcunjĩ kĩrarĩ mbia cigana? 1,000. Ĩ rĩu cioka 50, gĩcunjĩ nĩ mbia cigana? Nĩ 5,000. Rĩu ũgakĩrora ũkoiga, githĩ Ngai ndaraiganagwo nĩ ĩno ĩmwe? Rĩu atĩ Ngai nĩ ara understand, nĩ mathabu ma Ngai gũtaũka. Githĩ ndaraiganagwo nĩ ĩmwe agebanga, ndũkĩreke nyongerere 5, ũkarutaga ĩmwe na maigana cia Ngai nĩ cigana? Rĩu ũgakora rĩrĩ kĩrathimo kĩrarĩ, ũrarĩ mwĩhokeku, mwana mwega wendete Ngai, rĩu nĩ wambĩrĩria slowly gũtuĩka kĩ atĩ mũici. Nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa Maraki 3, nĩ mũnjiĩte na mũraria atĩrĩrĩ, tũkũiyĩte nakĩ? How have we robbed you? Nake Ngai akoiga, nĩ icunjĩ ciakwa ciaku atĩa, tondũ nĩwe ũtũrathimaga, no twĩtagia ciringi 1 he ciringi 10. Ũrabatara at every level you remember you are in that level for the glory of God. Praise the name of the Lord. Nĩgetha ũtwarane na Ngai. Ũgakora andũ nĩ arathiaga kanitha mũno e single. Hĩndĩ ĩrĩa ararĩ single, ona ndaratĩraga mahoya ta maya ma kwĩhinga maya nĩ gũthaka. Single arĩa me mahoya-inĩ maya ti namba 2, ti andũ erĩ kana atatũ, andũ a Ngai, tondũ kutoka nĩ ukapera kuma thĩinĩ wa singlehood, githĩ to Ngai onekire? Nĩ githĩ ti Ngai ũheanaga mũtumia? Nĩguo maandĩko matwĩraga atĩ mũtumia oimaga igũrũ kwa Ngai, na mũthuri nĩ atigaga maũndũ akanyitana na mũtumia. Maũndũ maya nĩ ma Ngai, kĩhiko nĩ kĩa Ngai. Nĩkĩo ndĩroiga singles makoragwo thĩinĩ wa mahoya, tondũ mũthuri kana mũtumia maheanagwo nĩ Ngai. Ũgetia rĩu nĩ wahikire. Wahika atĩ gatoro ga Sunday atĩ karacika woi rĩu gabura gaka marĩ my humby my honey nĩ tũkũhota gũthiĩ na ndoro ĩno rĩu kũraregete kura Saturday nĩkĩ mũraria nao nĩ ũreigua who are you talking to ũreigua atĩ atĩ nĩ mbura atĩ nĩ kurire nĩ ngũhota gũthiĩ na mĩkanya ĩno. Hey, praise the name of the Lord. Are you glorifying God in that marriage? God is outside. Rĩu harĩa nĩ the joy, the happiness, ndũrahota ũndũ ũngĩ. Ũgathiĩ ũgakĩgũra kinya gakari. Rĩu gakari nĩ wagĩa. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, na ciana icio cia Voice of God nĩ irĩ mũtugo kana igũthiĩ gũkurura ngari? Nĩ mathondekire parking? Kana nĩ ũikare kanitha ũkiuma nĩ irwo? Hĩndĩ ĩyo ũtararĩ, tũrohoyaga nawe gũkũ. Praise the name of the Lord. Twĩtagia nawe, ũkaga na magũrũ ũguo mahoya. Ũtukũ tũgatukĩrĩrwo. Nduthi tũroĩ kũrũgĩra biũ. No rĩu wagĩa kĩrathimo gĩoka, God is outside the vehicle. God is outside the marriage. God is outside the pay slip. Rĩu rĩ gũtirĩ na glory aramũkĩra. Na nĩkĩo rĩu wathiĩ gwĩtia the higher power, tondũ rĩrĩa ũrarĩ single ũrabataraga o kũrario nĩ Ngai na irio cia ndemwe. Rĩu nĩ wagĩa mũhiki, ũrabatara ũriĩrĩrwo mũhiki, uga kũriĩrĩrwo, ũrorerwo mũtumia, mũcoke mũnyitithanio nĩ Ngai, mũthondekerwo wega. Wĩra nĩ kũnyiha wanyiha kana nĩ kũneneha? Mũikarangĩte rĩ, ĩ ũyũ mwana. Rĩu mwana nake rĩ, githĩ ndarenda indo ciake? Githĩ ndoka na mĩrimũ, oka na mathĩna make? Mbara ici githĩ to kinya irũo? Ũrenda Ngai mũno kana hanini? Ũguo rĩrĩa warĩ single ndwabataraga Ngai mũno ta ũrĩa mũndũ married kana family man or woman arabatara Ngai. But you know what? The more we advance, the tũikagia the distance of God with us becomes bigger and bigger. Ũkambĩrĩria kuona ona tũwĩra twa Sunday nĩtuo tũcikaga, ona mũthenya wa Sunday nĩguo tũhũraga nguo, ona mũthenya wa Sunday nĩguo tũthiaga gĩcagi kuona mami, nĩguo tũthiaga ngakũ. My friend, mũthenya ũmwe tu wa Ngai he thikũ itha thikũ mũgwanja, Sunday ĩmwe tu na mwanegotiate na Ngai. How now? Hey, praise the name of the Lord. Ũgoci wa Ngai wĩkũ wiki-inĩ ĩyo? Angĩkorwo kinya kamũthenya kau mathaa tũroragĩrwo ũguo. Pastor nĩ ũikaririe nĩkĩo itendaga ndini cia kĩroho niĩ. Tũkoragwo na roho. Praise the name, the name of the Lord. Atĩ nĩkĩo nyendaga kũthoma kũndũ structured. Rĩrĩa ũrĩnyitũkio nĩ maũndũ nĩguo mũndũ amenyaga structure na protocol itirutaga wĩra. Nĩkĩo thiaga kwa mũganga. Mũganga ndarĩ protocol. Akwĩraga nĩ ribathi nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ. Akwĩraga heya, no ndirĩ ndathiĩ, mũtikone ngĩka maũndũ maya mũnjĩkũe kana ndirĩ ndathiĩ. No rĩu kwĩ maũndũ maingĩ ũtarabatara gũgĩthiĩ nĩgetha ũmamenye. Githĩ tũtimoĩ? Githĩ ona inyuĩ mũtimoĩ? Tũtiakĩhanana ona inyuĩ mwakiuga atĩ tarĩ mũrĩ mwamenya ũhoro ũcio. Rĩu mũndũ aingĩraga kwa mũganga ũguo, mũganga akwĩra ii, ndũngĩrora ngai cia ithe, pinduka nyuma, kuja sasa. Agakwĩra keti chini, ũgaikara thĩ. Akwĩra mkono wa kulia juu, uko na vidole ngapi? Mbona makucha ni marefu? Ũcokagia ta kameme kerũ ga Kĩgoco FM. Ukaiga bwana mkubwa, baba yangu, nilisahau kukata kucha. Ũkerwo kĩrĩa kĩrakũrĩa gwaku nĩkĩ? Rĩu ũgakĩrwo rũciũ ũkaroka thinacara ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe, na ũngĩgoka ĩna ndagĩka ĩmwe kana ĩrũgamĩte, igongona rĩaku tũtirutaga. Ũkaroka kwa mũganga 4:30 wĩ mbere ndagĩka ta 70 kana 89 wetereire hau ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ arakwĩrire ũke na ngũkũ njerũ guothe. Nĩ mũrĩ muoka kũgũrĩrwo njogoo nĩ andũ ũkaigua me specific na rangi, ũkaigua arakwĩra ndĩrenda njogoo njerũ, ti ya gũthiĩ kũhũrithia njogoo ngũkũ na kũrĩa ĩyo ĩtĩtio kũndũ, kana njirũ kwa ĩgoka ũgoka ũkaneo mũganga akareherwo mũganga akwĩra ĩ kũgata ngũkũ ĩyo ĩ ũrĩa ĩgambagio ĩkahihinywo ũguo ũkagamba tayo. Nĩwona andũ aingĩ ona tondũ onaga twĩna mathuti, Ũngĩmathikĩrĩria me kũu magambaga ta cio. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ ũgambaga atĩa. No korwo tũtikĩrĩ twagĩthiĩ na mũtikanathiĩ ona ithuĩ tũtithiĩte. No mũndũ agambithagio ũgacoka ũkaheo thikũ icio ithatũ ũcokere resort atĩ cia kĩrĩa kĩrarĩa gwaku, kĩrĩa kĩratũma maũndũ maku mathiĩ thĩ. Wacoka kuo ũkoherwo na karatathi kairũ, ũkoherwo ũguo ũgakũnjĩrwo, ũkerwo rĩu ĩyo nĩyo ndawa. Ũthiĩ o ngĩti-inĩ wenje irima ũthike hau, na o rũcinĩ ũgathiĩ ũkarũgama hau na kũgũrũ kũmwe ũguo ũkoiga nĩ ndarega, nĩ ndarega, ndingĩmũthambia ũguo acoke oywo nĩ ũngĩ, nĩ ndarega, baba aroigire ndegage. Ũkarokaga hau o thikũ cigana ũna. Mũganga agatũrutithia wĩra wa burĩ andũ aitũ. Nĩũĩ nĩkĩ wathikire hau ngĩti-inĩ? Karatathi kau kairũ nĩũĩ nĩkĩ karĩ? Githĩ ti mahĩndĩ ma njogo ĩrĩa watwarire? Rĩu tondũ mũganga ndarĩ na kĩara kĩa mahĩndĩ rĩ, tondũ wĩ mũkĩgu githĩ ndwarehire ngũkũ agĩkĩra mwĩrĩ, ũcoke ũiyĩre mahĩndĩ nĩwe garbage collector ũthiĩ ũgathike gwaku. Na nĩkĩo ũrakora aganga aingĩ mena nda ndaihu ũkarigagwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arĩire indo rĩ, githĩ ti ngũkũ mũtwaraga? Wĩrĩga kũrehera pastor ngũkũ rĩ? Na nĩguo aratindĩkwo nĩ kĩrĩma. Rĩu ti ngũkũ ndĩragĩtia. No merĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ, waga kũgocithia Ngai rĩ, wona tweheria Ngai wĩra-inĩ, tweherie Ngai mĩciĩ-inĩ, tweherie Ngai maũndũ-inĩ ma irathimo, thutha wa ũhoro irathimo iritũhagĩra mũndũ, ũgathiĩ kinya gũcicarĩria mahinya mangĩ ma atĩ cigwĩtĩkĩre. Tondũ o ũrĩa ũraneneha noguo ũrabatara Ngai mũingĩ, noguo wĩna maũndũ mangĩũra, noguo wĩna maũndũ mangĩiywo kana mangĩkũgarũrũka. Rĩu nĩkĩo tũbataraga Ngai mũno as we advance. Ta rĩu ũguo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, Ngai atũrathima tũgũre mũgũnda, andũ mambĩrĩrie gũkinya 1000. Ũguo ndĩrabatara Ngai mũno, tondũ gũtongoria andũ 1000 ti ta gũtongoria andũ 100. Praise the name of the Lord. Kũmanage resources cia that level noguo ngoma e mũnene na mahinya make. Ũguo wapendwa, nĩ tũrabatara kũgocithia Ngai na maũndũ mothe marĩa twĩkaga. Wokĩra rũcinĩ ina maru maku, ĩra baba nĩ thengio nĩ mũthenya mwerũ, hoera ciana ciaku, ruta wĩra, woka kanitha-inĩ ruta wĩra wa Ngai. Akĩrĩ mũthenya ũmwe, mũthenya ũmwe tu wa maitũ, mũthenya ũmwe tu, na nĩ ũraigua atĩ niĩ ndikwenda gũtongoria, niĩ ndikwenda ndikwenda, niĩ reke ngathi kanitha ngahurũka ngacoka ngoima ngathiĩ. Mũthenya ũmwe ndũngĩtungata Ngai, ngwatanĩro nĩ watigire maũndũ marĩa mangĩ, o tũndũ tũnini tu twa Ngai how now, na nĩ hĩndĩ tũrenda Ngai. Na niĩ mũngĩmenya ũrĩa ndĩmũhoyagĩra wapendwa, niĩ ndoka nĩ nyitaga itĩ ici ciothe o gĩtĩ o gĩtĩ, ngera mwathani baba, niĩ ndirĩ biacara ngahũra, na niĩ ndirarora mbere ngandĩkwo nĩ mũndũ, tondũ niĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ ũrĩheaga nĩ cinjiganĩte. No mission na vision ya kanitha ũyũ rĩ, andũ aya rĩ nĩo kũrathimĩra biacara, andũ aya nĩo kũrathimĩra mawĩra, andũ aya nĩo gũtua tongoria, no maheithie kĩrathimo kĩa kũrĩhwo na maũndũ marĩa mangĩ. Mwathani, tua andũ aya millionaires. Praise the name of the Lord. Rĩu nawe ũngĩaga kwĩhoera, tondũ Ngai no egwĩka ũguo tũrahoya, we waga kwĩhoera rĩ, ũrĩikagio nja nĩ kĩrathimo. Ũgakora warathimwo, watũrora, warigwo nĩkĩ ndĩreka gũkũ na kĩ. Ũkarora ũguo ũkona mũndũ taramenya wĩna 10,000 mũhuko, ũgaikara ũguo ũkona, nĩũĩ andũ aya nĩo mahũraga mũndũ. Ũkambia kuona atĩ no ũhũrwo nĩ mũndũ, mbere ũramuonaga e brother, no nĩ wona ritho rĩu ũguo akũrora, ũyũ mũndũ ona no agwĩtanĩre. Ũkona nĩ waikio nja nĩ kĩrathimo tu, ũkarathimwo ũgathiĩ kũndũ maũndũ makagĩra, ũkona nĩ watuĩo manager, nĩ watuo kĩna, hihi wĩ mũtumia wene, nĩ wambarario gĩtĩ-inĩ kũrĩa, o itherũ narĩo tondũ ngoma nĩyo ĩkũhagũra, ũkambĩrĩria kuonwo kando, ũkambĩrĩria kuonwo kando, gathee gaku wakarora ũguo ũkona gaka gatimenyaga maũndũ, ũguo ndarĩ material ya manager. Praise the name of the Lord. Kĩrathimo nĩ kiumagwo thutha nĩ thũ ciakĩo, no Ngai wĩ nake, maithori ndũkamaita. Praise the name of the Lord. Tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ maithori, nĩ kiumagwo thutha nĩ thũ, tondũ hũngũ ithiũrũrũkaga harĩa hena kĩndũ gĩkuĩte, nĩguo Mwathani atwĩraga na maandĩko. No mũndũ wa Ngai mũrathime ona arũmĩrĩrwo, tondũ andũ aingĩ nĩ marenda kĩrathimo kĩrĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo na Ngai. Praise the name of the Lord. Mũndũ ũcio ndarĩraga nĩ ũndũ wa kĩrathimo, tondũ Ngai nĩ okaga akamenyerera akagitĩra kĩrĩa kĩoimire kũrĩ we. Ngai ndakĩmũgitĩre, wapendwa, na Ngai amũthekie thĩinĩ wa kĩrathimo kĩrĩa amũhete. Riri ũcio wa Ngai ũmume thutha na ũgitĩri, kĩrathimo na ũgitĩri wakĩo gĩtuĩke gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the Lord. Finishing glorifies God. Na ũndũ wa kerĩ na wa mũico mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai akũrĩkĩrĩria egũkwehereria gĩconoko na thoni. Finishing takes away mockery. Ũngĩambĩrĩria ũndũ wage kũrĩka, mũndũ nĩ aconokaga. Ũngĩambĩrĩria ũndũ wage kũrĩka, ta rĩu andũ aingĩ arĩa twanoya marũni, ũkaremererwo nĩ rũni, mũndũ aiguaga thoni nyingĩ, mũndũ aiguaga thĩna mũingĩ, ũkarigwo Ngai rĩu nĩ ngũtahwo rĩu, na rĩrĩ ona ũroka gũtahwo kĩndũ kĩronagwo nĩ andũ, ũkaigua thĩna. No maandĩko maratũruta atĩrĩrĩ, rĩrĩa twarĩkĩrĩrio nĩ Ngai rĩ, gĩconoko tũtikonana nakĩo. Praise the name of the Lord. Ta rora Jesu akĩaria ũhoro wa gĩconoko thĩinĩ wa Luka 14 na mũhari wa 28, oigire atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo arenda gwaka mũnara rĩ, ambaga agaikara thĩ agatara mbeca iria ũkũhũthĩra nĩguo one kana ena mbeca cingĩigana kũũrĩkia. Mũndũ agĩaka nyũmba. Verse 29 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio arĩkia gwĩka mathabu make mothe, angĩaga gwĩka ũguo no aremwo nĩ kũrĩkia thutha wa gwaka mũthingi, nao andũ othe arĩa marĩwonaga nĩ marĩmũnyũrũragia mokarĩ. Na verse 30 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ marĩmũnyũrũragia makoiga mũndũ ũyũ rĩ, makoiga ũũ, mũndũ ũyũ ambĩrĩirie mwako akĩremwo nĩ kũũrĩkia. When it is God completing us, mockery is not our portion. Praise the name of the Lord. Ũndũ wothe tũrambia na Ngai mĩeri-inĩ ĩno ĩ mbere itũ, na maũndũ marĩa twanambĩrĩria na Ngai, Ngai no ekweheria kĩnyũrũri na gĩconoko. Praise the name of the Lord. Ndĩrakenagio mũno na ĩno nĩyo verse ĩrĩa tũgũthoma ya mũico, nĩ mũrũ wa ithe witũ Nehemia rĩrĩa athire kũrĩkĩrĩria rũthingo rwa Jerusalem. Thĩinĩ wa Nehemia 6 na mũhari wa 9, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, Nehemia rĩrĩa oimire Babylon nĩgetha athiĩ agake rũthingo rwa Jerusalem, oka gwaka kũrĩa ateti akorire, ateti a itũũra a thirikari, wanasiasa aya rĩ, nĩ maregete gwaka rũthingo rwa Jerusalem. Ũguo andũ mathiĩ mũthenya wa thabatũ, gĩtũmi no nyende kũmũrehe into speed, gĩtũmi kĩa Nehemia oke ake rũthingo rĩ, nĩ tondũ Ayahudi nĩ matukanĩte. Ũmenye rĩrĩa, amen, ndĩmũrehere karũgano kau hanini na njĩra nguhĩ. Rĩrĩa Aisiraeli mahĩtanirie na Ngai werũ-inĩ, Ngai akĩrora ngoro ciao, akĩona andũ aya ndamarathima biũ no makangarũrũka. Ngai harĩ ũndũ amwĩrire, akĩmera nĩ ndagarũra meciria, ndikamũne Kanani yothe, tondũ nĩ ndona ngoro cianyu mũngĩgacĩra nĩ mũkandiga, na tondũ ndĩna bata gũkorwo na inyuĩ gũkĩra gũtonya bũrũri ũtuĩke wanyu, nĩ ngũtigia kĩndũ gĩa kũmũigaga kũrĩ niĩ. Akĩmera nĩ ngũmũtigĩria thũ mwena wa rũgongo wanyu, nĩgetha rĩrĩa mwathi mehia-inĩ makamũhũra na makamũrĩria, nĩgetha mũkanjokerera. Ũguo makinya Kanani matiahotanire mbara yothe. Ũguo kũrĩ Arabu, Palestinians, kũrĩ Arabu arĩa matigarire Isiraeli. Ũguo rĩrĩa kwagĩaga marathimwo mũno nĩ Ngai, mambĩrĩria kwĩgatha, mahotana, marĩma mũno, magatiga gũtungata Ngai. Ngai amaneaga kũrĩ thũ ici, cikamatandĩka, magakaĩra Ngai, magacokererio. Praise the Lord. Nĩkĩo ibuku rĩa Judges wonaga rĩkĩaria ũhoro wa atirĩrĩri bũrũri a Samson, a Gideon, a Deborah, acio othe marũgamagio hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli marĩa mũno mahũna, mambĩrĩria kũmena Ngai. Ngai akamarekereria thũ, tondũ mũndũ ena ruo nĩ acokaga kwa Ngai. Ngai akĩmera nĩguo ndĩrĩkaga. Rĩu thũ ici rĩ, nĩ ciokire ikĩmomora thingo cia Jerusalem. Na maandĩko rĩroiga atĩrĩ, rĩandĩko rĩa kana rĩa, rĩa Thama 20, rĩathani rĩa kana rĩroiga atĩrĩrĩ, ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũamũrage, mũrutage wĩra mĩthenya ĩtandatũ, no mũthenya wa gata, wa mũgwanja mũtikanarute wĩra, nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩguo Ngai arĩkirie ũmbi, na nĩ mwamũre, nĩ wa kũmũthathaiya. Thũ ici ciamomora rũthingo rĩ, Aisiraeli magĩthiĩ hekarũ-inĩ rĩ, hawkers, andũ a kwendia thwiti na njũgũ, no Isiraeli gũtiendagio nyamũ icio, nĩ andũ a gũka kwendia thabibũ, kwendia mĩgate, biscuit icio na kĩ. Ciana na itibatiĩ kũrĩa kuma thinacara kinya thinacara mũthenya wa thabatũ rĩ, andũ acio magoka haha kanitha-inĩ makambĩrĩria kuga ĩ tano tano, ĩ soda chukua, ĩ nĩwona ũrĩa hũka mekaga, matinambia rĩu hawkers makahoku kũu. Rĩu Nehemia okĩte gwaka rũthingo nĩgetha mũthenya wa thabatũ rĩ, hekarũ ĩkahingwo biũ, gate ciothe ikahingwo, nĩgetha aya concentration ĩkoragwo ĩ kwa Ngai, not distracted nĩ andũ arĩa maragera gũkũ. Rũthingo rũu rwakĩrĩ na bata mũno, no politicians nĩ maregete kũrwaka nĩgetha matũre mathuragwo naruo. Nehemia rĩrĩa okire gwaka rĩ, hau rĩu nĩho tũrĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩ, mũtianyita wega na ndikwenda gũtuĩka distracted na kũu ũguo, tũkinyie hau. Maandĩko matwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa kenda, andũ acio mendete, rĩu nĩ andũ acio ndamũtarĩria, andũ aya rĩ nĩ the politicians, na nĩ tũkũmathoma nĩa. Andũ acio mendete gũtũmakia nĩguo tũtiganĩrie wĩra wa mwako. Ngĩkĩhoya ihoya rĩrĩ, ndagũthaitha Ngai njĩkĩra hinya. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa Nehemiah akorirwo na ihinda iritũ, ateng'erire kwĩ Ngai nĩgetha ũrĩkĩrĩrie ũrĩa mwathani ambĩrĩirie nawe, teng'agĩra kũrĩ we. Praise the name of the Lord. Nĩgetha thoni ndũkanacione, teng'agĩra kwa Ngai. Verse 9 ĩkoiga atĩrĩrĩ, verse 10 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ngĩgĩthiĩ mũciĩ wa Shemaia. Nĩngwenda ũnyite haha ũfollow wega, nĩ njũĩ mahinda maitũ mũno nĩ mateng'era ma gũkorwo thĩinĩ wa radio, no nĩ ngũrĩkĩrĩria. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ngĩgĩthiĩ mũciĩ wa Shemaia mũrũ wa Delaia. Rĩu harĩa nĩ mamakio, marega kũmaka tondũ nĩ mahoya. No Nehemia rĩ agĩthiĩ kwa Shemaia. Shemaia nũ? No nyende tũmũmene mũno tondũ nĩ tũgũteithĩka. Mũrũ wa Delaia na mũcũkũrũ wa Mehetabel, nĩ kaguka ka Mehetabel. Ngĩkĩmũkora ahingĩirwo gwake nyũmba. Akĩnjĩra atĩrĩ, reke niĩ nawe tũthiĩ tũkehithe o handũ harĩa hatheru mũno ha hekarũ na tũhinge mĩrango, nĩ ũndũ andũ acio nĩ megũka gũkũraga na megũka ũtukũ. Shemaia arera Nehemia atĩrĩrĩ, niĩ ndĩhingĩire nyũmba. Ũyũ Shemaia nĩ mũnabii, na nĩ mũnabii ũraruta wĩra na Nehemia, me hamwe mũno. Akĩra Nehemia, ũbangĩirwo kũragwo mũnene witũ, nĩ tũthiĩ tũkehithe nyũmba ya Ngai, tũthiĩ twĩhingĩre kuo. Hey, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 11, na haha nĩho tũrabatara tũhoe mũno, tondũ kũrĩ andũ tũtwaranaga nao no geciria mena Ngai, no gũtirĩ. Na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩ, ndirĩ kĩguoya gĩa kũũra na gũthiĩ kwĩhitha. Ũgwĩciria atĩ no honokie muoyo wakwa na ũndũ wa kwĩhitha hekarũ-inĩ? Ũguo ndigwĩka. Nĩ pastor akararia mũtungatĩri wake, akĩmwĩra hapana, niĩ ndingĩũrĩra nyũmba ya Ngai atĩ ngehithe kuo, kehingagwo nakĩ? Niĩ ndirĩ kĩguoya. Andũ acio ndĩramerire gũtirĩ ũndũ mangĩnjĩka ateti acio. Then mũndũ ũyũ Shemaia mũnabii rĩ, kana assistant pastor rĩ, agĩka atĩa? Thĩinĩ wa verse 12 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩciria, rĩu nĩ haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nehemia, nĩera mũndũ ũcio ndikũra. Ngĩciria ũhoro ũcio, ngĩgĩtaũkĩrwo atĩ ti Ngai warĩtie na Shemaia, no nĩ kũhakwo ahakĩtwo nĩ Tobia na Sanibalati nĩguo anjiguithie guoya. Ũyũ nĩ pastor okire a compromise nĩ ateti. Ateti arĩa maregete gwaka rũthingo nĩgetha matũre mathuragwo naruo metagwo Tobia na Sanibalati. Nehemia mũndũ wa Ngai nĩoka kũrwaka. Mageretie kũmwenderia guoya nĩ aremire, makĩhota kũhenia pastor ũmwe wake makĩmũhe mbeca. Mamũhaka na mbeca. Nĩkĩo Nehemia tondũ e thĩinĩ wa Ngai agĩtaũkwo ũyũ nĩ arĩte kĩndũ kĩa mũteti. Ũyũ he kĩndũ ameretie. Aranjĩra tũkehithe kanitha nake. Ũyũ nĩkĩo ũrabatara gũkorwo uwe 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 ra hĩ ta rora ũrĩa ũrigarĩtio mwĩre uko na form. To kwĩrwo atĩ he mũnabii ũronirwo handũ ũkarũmĩrĩra. Wece no gũkorwo acio nĩ marĩte kĩndũ nĩwe maratwara kũ? Maratwara kuo tondũ no ũkorwo me thĩinĩ wa pyramid. O ũrĩa ũrarehe andũ noguo ũrambatĩra ngathĩ, noguo ũrambatĩra ngathĩ. Gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia nĩ amenyete Shemaia nĩ arũmĩte kĩndũ. Mũhari ũcio ũngĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ, wathianga hau ũguo na mbere kindly. Na mũngĩthiĩ mũnjigĩire Bible, mũnjigĩire Bible ĩyo nĩyo ĩgũtũteithia mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao mamũhakĩte, nao mamũhakĩte nĩguo anjiguithie guoya njĩhie, naguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩke wa gũthũkĩria rĩtwa o na wa kũmenithia. Shame ĩingĩre. Nehemia egwĩka atĩa tondũ nĩ abumbũra atĩ kinya atungatĩri ake nĩ compromised? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩkĩhoya ihoya rĩrĩ, ndagũthaitha. Ateng'erire mahoya-inĩ. Ta rekei tũthome ihoya rĩu twĩ hamwe. Ngĩkĩhoya ihoya rĩrĩ, ndagũthaitha Ngai ũririkane Tobia. Aya rĩu nĩ ateti arakũmithia marohotwo. Akiuga, ndagũthaitha Ngai ũririkane Tobia na Sanibalati ũrĩa mekĩte na ũmaherithie. Ningĩ ona ũherithie mũnabii wa mbere rĩ, etagwo Shemaia. Rĩu Shemaia ũyũ nĩ ahotete kũhenia atungatĩri arĩa anini na tũbia tũrĩa ahetwo. Ũguo nĩ ahotete kũhenia the other assistant pastors. No ndahotete gũkinyĩra the senior pastor Nehemia. Ũguo rĩ, Shemaia hĩndĩ ĩrĩa Nehemia amenyire kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtonyete maũndũ-inĩ ma wĩtĩkio, akĩhoya ũmaherithie. Cokia ihoya rĩu. Ũmaherithie. Cokia, cokia hau nyuma verse 14 kindly. Ũmaherithie ningĩ ona ũherithie Naodia mũnabii mũndũ wa nja ũcio. You see the pastor ladies, ona anabii acio angĩ mageragia kũnjiguithia guoya. Makompromisĩtwo nĩ ateti, na makompromisĩtwo nĩ ateti rĩ, ũgakora andũ acio matirahota kũruta wĩra wa Ngai. Ũguo ngĩaria ũguo hihi nĩ mũrageria kũringithania. Praise the name of the Lord. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngĩhoya Ngai, thiĩ verse 15, nĩ amahoera andũ acio maramwenderia guoya mahotwo na ateti acio matome. Maandĩko verse 15 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, naguo wĩra wothe wa gwaka rũthingo rũu, ũndũ wothe wambĩtio nĩ Ngai no ũkarĩka. Praise the name of the Lord. Ona manyitana makwenderie guoya, manyitana makũige thĩ, mũthenya ũmwe ciugo ici no cikario kũrĩ ũndũ wothe wambĩrĩirio nĩ Ngai. Maandĩko maroiga naguo wĩra wothe wa gwaka rũthingo rũu ũkĩrĩka, na mũthenya wa mĩrongo ĩrĩ na ĩtano wa mweri wa Eluli, wĩra ũcio wothe twaũrutire na mĩthenya mĩrongo ĩtano na ĩrĩ. Praise the name of the Lord. Nehemia arega kwenderio guoya na arega gwĩtukania na maũndũ ma ũteti na maũndũ ma thĩ, rũthingo rũu rũkĩrĩka. Praise the name of the Lord. Ĩgĩconoko rĩ, ta rora verse 16 na nĩyo ya mũico. Rĩrĩa thũ citũ ciothe iria ciarĩ ndũrĩrĩ-inĩ iria ciatũhĩtĩirie, ciatũkuhĩrĩirie, ciaiguire ũrĩa wĩra ũcio warutĩkĩte, ikĩmaka mũno. Wĩra ũcio wothe watuĩkire wa kũmakania, nĩ ũndũ o mũndũ wothe etĩkĩtie atĩ warutĩkire nĩ ũndũ wa ũteithio wa Ngai. Praise the name of the Lord. I pray for us brethren, atĩ Ngai nĩ ekũrĩkia wĩra ũrĩa ambĩrĩirie na ithuĩ, na thoni na gĩconoko tũtikahutania nacio. Praise the name of the Lord. Ũkũhũra kabiacara kau gaku ũrahũra, na Ngai egũkarera akanenehie, na ndũkahumbwo thoni. Mũthenya ona ũmwe ũkũruta wĩra ũcio professional ũcio Ngai akũhete, ũmwĩtigĩrĩte na ũmwĩhokete, na ndũkahumbwo gĩconoko kana thoni, tondũ Ngai, God finishes without mockery or shame. Praise the name of the Lord. Ndũkĩoe moko maku ũguo na igũrũ, wĩhoere, wĩre Mwathani, nĩ ndagũthaitha ũndeithie kũrĩkĩrĩria na gũkũgocithia. Ũndũ wothe ũrĩa ũhete njĩkage ũgĩkũgocithagia na ũgĩgũtĩithagia. Na Mwathani, ningĩ nĩ ndakũhoya, wĩra ũrĩa wothe ũkũndathimĩra, indo iria ciothe ũkũhe, thoni itikananyume thutha, tondũ ũndũ wothe wambĩrĩirie na ũrarĩkĩrĩria ũndũ ũcio, Ngai Baba, ndũkoragwo na thoni. Ũndũ ũcio, Baba, ndũhumbaga mũndũ njono. Mwathani, nĩ ndahoera ndungata ciaku, maũndũ marĩa ũmahete, gũtirĩ mũndũ ũgũconoka, gũtirĩ mũndũ ũkũigua thoni, tondũ nĩ kũrathimĩrwo tũrathimĩirwo nĩ Ngai. Mwathani, twahoya, we Ngai wa Nehemia, we watũmire ndagaconoke, ũkĩmũguũrĩria atĩ Shemaia nĩ ahakĩtwo, ũkĩmũguũrĩria Noadia nĩ ahakĩtwo, ona anabii arĩa angĩ mendaga kũmwenjeria guoya nĩgetha aconorwo na ũndũ wa kũũra. Ngai wakwa, ndahoera andũ aya, gĩconoko ti gitũ, ciana citũ ti cia gĩconoko, ihiko citũ ti cia iconoko, mĩaka itũ ti ya gĩconoko, wĩtĩkio witũ ti wa gĩconoko, kĩgongona gĩkĩ ti gĩa gĩconoko, kanitha wa Jesu ona bũrũri-inĩ ti wa gĩconoko. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũiguĩrĩre tha, nĩgetha tũtigatukanio nĩ thĩ, nĩgetha tũtikoe riri waku. Ngai, tũiguĩrĩre tha, nĩgetha, Mwathani, tũrĩkĩrĩrie twĩna hinya. Completion of the incomplete, we nĩwe ũgũtũrĩkĩrĩria. Githĩ tiwe wa Nehemia, Ngai witũ? Ndahoya rĩu wĩtagwo Ngai witũ, tondũ ũndũ wothe wambĩrĩirie na ithuĩ ũkũrĩkĩrĩrio ũtarĩ maithori na ũtarĩ gĩconoko. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twamũkĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amen, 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 amen. Mwathani arotũrathima na atũteithie atĩ maũndũ mothe marĩa twambĩrĩirie, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũtũhumba gĩconoko. No ũkorwo wĩ hau ũhumbĩkĩte thoni for a long time, na hihi ndũrĩ wahonoka. No nyende gũkũhoera ũhonokio nĩ Mwathani. Wĩ hau na no wende gwĩtĩkĩra Jesu, na waya gũkorwo hihi ona wĩ thĩinĩ wa radio kana wĩ thĩinĩ wa YouTube or Facebook, na no wende kũhonoka, cokera ciugo ici thutha wakwa: Jesu Mwathani, wĩ ũhonokanagia, njiguĩra tha, honokia kuma ũmũthĩ na ũndue mwana wa ũthamaki. Gĩconoko, maithori ona njono ũnjehererie, ndua mwana waku kona, na ũcoke ũrĩkĩrĩrie wĩra wothe ũrĩa ũrĩambagĩrĩria na niĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ndamũkĩra ũhonokio. Amen, amen. Kũngĩkorwo nĩ wahoya ciugo icio rĩu, nĩ wahonoka, na kuma ũmũthĩ ambĩrĩria kumbũra Kristo ona gũthiĩ nyũmba yake, na Ngai nake nĩ egũkũrathima na nĩ egũkwamũkĩra. Arĩa othe tuma na inyuĩ thĩinĩ wa radio ya Kĩgoco FM, Mwathani aromũrathima na aromwĩka wega. Mũngĩenda gũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ, no mũkora no mũjoin thĩinĩ wa Facebook page ya kanitha ũyũ ĩtagwo Voice of God Church and Ministries, na ningĩ no mũni follow thĩinĩ wa Facebook, Pastor Kinyanjui Joseph, na ningĩ no mũthiĩ mũsubscribe thĩinĩ wa YouTube, Pastor Kinyanjui Joseph. Na nĩ tũrĩkoragwo na inyuĩ mweri ũyũ wothe wa July twĩ gũkũ kanitha-inĩ wa Voice of God. Ũguo mũthenya ningĩ wa Sunday kuma thaa 6 kinya thaa 8 thĩinĩ wa Kĩgoco Church Live nĩ gũkũ kanitha-inĩ wa Voice of God. Na ũngĩenda kũrũgama na program ĩno, ũngĩenda gũ support program ĩno nĩgetha ĩgũkinyagĩre, namba citũ cia M-Pesa paybill number, M-Pesa, wathiĩ mwena wa M-Pesa paybill number, nĩ ndĩrenda kũhoera mĩhothi yanyu na maruta manyu, arĩa othe mwĩ thĩinĩ wa radio na arĩa mwĩ Facebook na arĩa mwĩ thĩinĩ wa YouTube, nĩgetha njoke njehere mĩtambo-inĩ na nĩgetha program cia channel cithiĩ na mbere. Ũngĩenda kũhũthĩra namba itũ ya gũtũma mbeca, paybill number nĩ 57 111, 57111. Wandĩke mũgwanja hau ha paybill, 57 116, na ya gwĩtia account no wandĩke rĩtwa rĩaku kana wandĩke ndũrĩ wa gĩconoko, na nĩ cigũkorwo ikinyĩte gũkwa Voice of God. Na no ũhũthĩre namba ĩyo ĩngĩ, 0725 743 631. No ũthiĩ send money, ũtũme kũrĩ 0725 743 631. Na ũngĩenda gũtwarĩria, namba ĩyo noyo ũngĩhũra kana ũnyandĩkĩre on WhatsApp, 0725 743 631. Ũngĩenda kũhoya na niĩ over the week, tũgũkũ wabici kuma Tuesday thaa 4 kinya thaa 10, every Tuesday, Wednesday and Thursday tũkoragwo kanitha-inĩ, na mũthenya wa Friday tũkoragwo na revival kanitha-inĩ wa Voice of God. Na ũngĩenda kũrũgama na program ĩno, Namba icio nocio ũngĩhũra kana ũtũtũmĩre mbeca cingĩhota gũ sponsor program ici, na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega thĩinĩ wa Mwathani. Ũmũthĩ tuma na mũtangathi wa Kĩgoco FM wĩtagwo Muna Jomo. Ndiũĩ kana Muna Jomo e matũra maya. Praise the name of the Lord. Mr. Muna Jomo nĩ mũtangathi ũrĩa tũthikagĩrĩria mũno. Ah, Muna ndiũĩ kana nĩ ũhetwo microphone. Na githĩ to agĩtũgeithie Muna Jomo? Nĩ aigana mendete Muna wa Kĩgoco FM, arĩa mamũthikagĩrĩria thĩinĩ wa Kĩgoco FM. Asante sana. Nĩwe uma mĩtambo-inĩ, nĩwe ũratũtwara moja kwa moja. Muna ũngĩtũgeithia ta kanitha within a second, na nĩ njũĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Kĩgoco FM, rĩu ti niĩ ndĩrarĩa mathaa manyu andũ a Kĩgoco FM, nĩ mũnene wanyu ũrarĩa mathaa macio tondũ nĩwe ũrenda kũgeithania thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Voice of God Church and Ministries. Within a minute. Asante sana. Mwathani arogocwo kanitha. Mchungaji, thank you very much. Karibu. Umuthi twakuongerera ndagĩka ona tũgũbangĩte ndagĩka 20. Rĩu ũguo nĩ weka wega mũno. Asante. Ngai akũrathime. Amen. Kiugo kĩega twarĩirio na ngoro citũ nĩ irathimĩkĩte mũno. Mwathani arogocwo. Gũkũ nĩ kũrĩ andũ mathikagĩrĩria Kĩgoco FM. Kwĩ macambĩki gũkũ? Ũguo nĩ mũigua mzungu mzungu. Ĩĩ, ngwĩciria tondũ haha ũguo hatirĩ na matawa mega, rĩu no wage kuona ndĩ mwerũ nĩ ũndũ wa ũrĩa haha mbere hahana. No ũngĩrora ngoro yakwa, ndĩ mũtheru, ndirĩ na ũru na ndĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Amen. Njugire ũmũthĩ njũke nĩgetha ndigĩrĩre, tondũ to gũtũmana, njũke ndigĩrĩre mĩtambo yothe ĩ sawa nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ tũkarĩkia wega. Pastor, asante sana nĩ ũndũ wa kiugo. Nĩguo. Na he handũ hega mũno gwetire wauga atĩrĩrĩ, na tondũ Ngai mana ũka gũtũrathima oro mũndũ oro mũndũ oro mũndũ. Pastor, kwa andũ macenjagia kanitha. Ũkaigua nginya mũndũ rĩngĩ nĩ akinya handũ Ngai nĩ amũkĩrĩte kĩro kĩu kĩngĩ akambi kuona kĩ ĩyo ti level yake. Ngai atũteithie kanitha wa Mwathani, Voice of God, ndũkanacenjie. Mwathani arogocwo. Amen. Ndũkanakinya handũ wone mamu haha na pastor atĩ wone biũ rĩu we nĩ wambatĩra. Mwathani arogocwo. Niĩ kũrĩa ndarereirwo kuma ndĩ kana kanini na harĩa Ngai anginyĩtie ndirĩ ndaima. Na he karoho kanyitaga mũndũ, by the way. Ndirikanaga my first time ndagũra ngari yakwa ya gatatũ haria. Pastor, karũgano kũrĩ ndĩkũhe wega mũno. By the way, he karoho caitani aragĩria mũndũ tondũ harĩa ndatigaga ngari ndaingĩraga na hau ũguo thĩiniĩ, rĩu ndaumaga car service ĩgĩthiĩ na mbere ngarora kana ngari ĩrĩ o sawa, ngĩambi kuona gũkũ anga ti kwa level yakwa. Yani he karoho koru mũno gakĩanyitaga andũ mũno, no Ngai nĩ andeithirie mũthenya ũmwe o hau o hau o hau o hau hau twarĩ na tondũ andũ nĩ maraigua mĩtambo-inĩ, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. My father, he is a pastor. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ngĩona haha ma na nĩ ma Ngai nĩ andathima na nĩ ma haha kwaria ma ti ha kĩrathi gĩakwa kũringana na harĩa Ngai andathima na harĩa nginyia. Ngai aheire rĩciria rĩa kũngurũ na kanitha witũ. Ngĩra my father, kanitha ũyũ no wende tũũthamie haha ũguo? Ĩĩ, tũgĩcira tũgĩcira tũgĩcira, akĩnjĩra ĩ, ngĩthiĩ ngĩcaria mũgũnda kũrĩa ũguo Membri, it's a long journey, tũgĩaka kanitha ta ũyũ. Ngĩaka kanitha rĩu level ĩrĩa Ngai anginyĩtie rĩ, ngĩtwara kanitha witũ ithuothe. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo nĩ ndĩtĩagĩra ũhoro ũcio mũno na ngakenera Ngai mũno. Ngai akũrathima rĩ, wĩcirie hau Ngai agũkinyia rĩ, geria gũkinya kanitha wanyu. Mwathani arogocwo. Ngai agũtwara level fulani rĩ, ambia gwĩciria ona Ngai angĩgũtwara level ĩho ya mathabahu meho rĩu marĩa wĩriragĩria, ndũruta maya ndwĩkĩre rĩu hau Ngai eka atĩa agũkinyia. Ngai agũkinyia level ĩyo ĩngĩ rĩ, tengeneza kanisa. Ũguo nĩguo Ngai atũrathimaga. Naniĩ Ngai atwanaga naniĩ ikinya gwa ikinya. Nĩ ndĩmũhe karũgano one day, pastor na kajua. Amen. Amen. Tondũ nĩ kũrĩ irathimo iria Ngai witũ arathimanaga. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. So pastor, God bless you so much. Amen. Na pastor nĩ aruta wĩra mũritũ mũno. By the way, ararĩhĩra program ĩno na tondũ tũrĩ o mĩtambo-inĩ na gũkũ kanitha-inĩ, we mũthikĩrĩrie kũrĩa guothe ũrĩ, pastor nĩ gũkũhe ũtũhe namba yaku ya thimũ, tondũ pastor nĩ aruta thogora mũingĩ mũno, tondũ nĩ ekwenda kũhonokia mĩoyo mĩingĩ mũno. Pastor nĩ ekwenda gũkinya andũ arĩa mekũrĩa Naikuru, Laikipia, andũ marĩ mĩtambo-inĩ, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Embu na Meru, kila mahali, kũndũ guothe. Ũguo rekei tũnyitĩre kĩoneki gĩkĩ kĩa mchungaji. Nĩgetha thogora wothe arathiĩ tũmũ support na Ngai wa muoyo amũrathime inyuothe. So God bless you so much. Nĩndakena pastor na tũgĩ na na ũkĩhoya ũkĩririkana kinya producer Gabuĩ e studio. Nĩguo. Tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Kĩrĩa kĩangĩrĩ na kanitha ũyũ mũno na ndaigua tu ndakena mũno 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 is the teamwork ya kanitha ũyũ. Ni ndĩ andũ arĩa ndwaraga tũmaũndũ mũno na ndiaragia mũno. Ndoka ngakora haha ũguo ngakora haha timu ĩno ĩ haha mũndũ ũrĩa twĩnake haro wa macini online worship gũkũ mam nĩnguonaga ngauga hey, this church kaũndũ kega mũno ndakenio mũno nĩ inyuĩ is the teamwork. Ngai amũrathime na Ngai amũtũrie that teamwork ndĩkanakue ndĩkanathire. Amen. The moment we have that teamwork, ona ministry nĩ ĩhũthaga, ona atungatĩri nĩ tũmahũthagĩria mũrigo. So God bless you so much. Ndikwaria mũno, mũthi na mbere na gũthikĩrĩria Kĩgoco FM kũu nokuo mũciĩ wa thayũ. Rũciũ wekĩra hau thaa 11 nginya thaa 3 nĩ ũkaigua mzungu mzungu mwenyewe tũkainĩkĩrĩria wega na nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno. Monday, Tuesday, Wednesday maravuravu ũguo tabua mpenzi wako ũguo. Kaĩ kwĩna andũ matarĩ nendwa gũkũ? Kaĩ kwĩ mũndũ wĩ single? Okay, mchungaji rĩu hau ũkĩrore arĩa single seminar ũguo cia ma singles ũguo na no tũrehe by the pastor no tũrehe seminars cia singles gũkũ Wednesday. We can organize a very good thing. Yes. Kaũndũ kega mũno. God bless you so much na Ngai amũrathime na mũthi na mbere na gũ-support kĩoneki kĩa mchungaji na inyuĩ mũkũhota gũ-support what pastor is doing, kindly do it tondũ hena kĩrathimo. God bless you all. San san. Amen, amen, amen. Rekei to appreciate the presenter na Mr. Kafue our producer kũrĩa studio. Mwathani amũrathime na amwĩke wega andũ othe a Kĩgoco FM na wega ũcio wa Kristo ũmũigane. Na mũngĩenda gũtũ support nĩ ngũcokera namba ya gũtũ support no ũtũ support na 0725743631. Ũngĩenda gũ sponsor program ĩyo no ũhũre namba ĩyo ona kana we mwenyewe wĩrehe tondũ kanitha witũ wĩ haha along Waiyaki Way, opposite Mama Ngina Primary School stage-inĩ ya Nairobi tũhutĩtie rami. Hau nĩho kanitha wa Voice of God Church and Ministry tũrĩ na nĩho tũrathiĩ na mbere na mahoya ma 21 days. Ũguo Ngai amũrathime wega rĩngĩ na amwĩke wega na tuonane nanyi wakati wa maombezi. Tũtigĩtĩkĩre gwĩtĩkĩria arĩa othe me online na arĩa othe me Kĩgoco FM tũmere kwa heri kuma gũkũ kanitha-inĩ. God bless you so much. Asanteni sana. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Nĩ hakoragwo na kadire line nĩko hau mũndũ ambaga gũkira nĩgetha wambe ũrengwo mĩtambo-inĩ. No nĩ twacokia ngatho. Rĩu tũtiagĩcoka mũciĩ. By the grace of God. Na nĩ tũkwĩra Ngai nĩ thengio na nĩ wega. Na tũkwenda kũruta indo citũ na nĩ ngwamba gwĩka kaũndũ kamwe. Hena indo tũtarĩ nacio gũkũ kanitha-inĩ na nĩ ndĩronaga indo ici ti nyingĩ. Indo ici no tũhote kũheana. Nĩ ndamwĩrĩte mũtũhe gĩtĩ kĩa wabici na no tũkĩrehe oro haha. Kana ũkĩrehe haha, kĩrehe haha nĩgetha kanitha magĩkĩone. Na harĩ mũndũ ũmwe mũthenya wa Monday ndamũhoya gĩtĩ kĩa wabici werutĩire, na nĩ tũrĩ na kamũtĩ kangĩ werutĩire akiuga wabici ya pastor nĩ ĩgũkorwo ĩna gĩtĩ kĩrĩa the most executive seat, enda gũthiũrũrũka agakĩigua kaũndũ kau gũthiũrũrũka. And so indo ici nĩ ciaheanirwo nĩ ngiri mĩrongo kadhaa na nĩ tũkũ